Muthi TV, wega umagana mushie. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Tafarire ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Hallelujah.
Mwathani nituragutia nituragucokeria ngatho ni tandu wa wega waku tandu utugu waku tandu wa magania maku nitukwi muthamaki uria wikaga nitui hinya waku munene muthamaki uria onanagia kuhitukira mituro itu ni ugatara muthamaki gututua ciana ni ugatara muthamaki gutukwira mutharabaini no kariuka ni tandu witu ni ugatara hinya uria ukiura ruta wira thiini witu nitugutite na magania maku we Ngai ukoretwo muthamaki ukihonania ukoretwo ukiambararania ko muthamaki Jehova tukona ona ugikora andu ingi maundu ni maingi mamohete nituraigutia nituramenya no haririye muthenya wa umuthi Jehova ndiro agomithania andu akwa ru hatena gitumi na kiene na ko muthamaki turamenya hena gitumi na kiene umuthi tumenya kwina andu konathima kwina andu muthamaki ukwambararia kwina andu muthamaki ugwikira hinya kwina andu muthamaki ugukinyukithia in the name of Jesus Christ mwathani twandikarea muthamaki mothe magoma merugura maguru maitu mahinya mothe moria moru merugura maguru maitu meri othe kwari tukumia na muthi magongona mothe mekurutitu mibango othe gubangitwo ni mucukani meetings othe cia ngoma twacire herugura maguru maitu muthamaki twakania mwaki waku twatangatha wega waku no hoti waku twandikarea no ngori ciothe cia ngoma ni twacirega twacenjia riera riri mwathani Jehova twacenjia riera riri mwathani twacenjia riera riri twatangatha ni riera rio kuri ni riera muthamaki rio honio mundu othe muthamaki uraturera mundu othe uratuthikiriria haria hothe ri baba reke atungane na hinya waku reke atungane na hinya waku reke atungane na hinya waku ari muthamaki maraigo moritwo ni hinya mahe hinya ari marigo muthamaki makinyete muthia ari marigo kandi meguthii na mbere ari muthamaki makomete thibitari ari makomete itandaini ari muthamaki mena moruo thiini wa miri yao ndarie Jehova kuhitukira ritwa riu rina hinya ritwa ria Jesu Kristo ritwa rikirite mawitwa mothe mwathani ati ritwa ri muthamaki ria gwitwo muthamaki mothe maiguru mathi ona marungu rwathi mwathani mateaga ritwa riri twandikire Jehova Ngai ati ritwa ri niraruta wira kuri andu aya tuhorithia biashara ciao tuhorithia ciana ciao tuhorithia hiko ciao tuhorithia biashara ciao kuria marafatara favor twameteria favor kuria marafatara connections twameteria connections kuria marafatara muthamaki marwa mao marekererio twamohorithia kuria marafatara green card cio horithio twahorithia awa tono wika kuria marafatara muthamaki kwendeka marwendeka kuria marafatara metikirike ni tiri marwetikirika kuria marafatara muthamaki mendwo ni bia maretikirika ni bia in Jesus mighty name kuria korute magongona mathakame nigetha muthamaki mage na operation itaramenye kuri hana kuria korekererio magongona maiko muthamaki twakiria magongona macio mothe maiko twatangatha kwao gutigo kuo ringi kwao gutigo thikano ringi mwathani twakiria monitoring spirit ni twakiria familiar spirit twaria hinya wa mutharaba twaria hinya wa riukio Jehova tuhuthire tukiaria reke ithuĩ twaguoho we wonekane huthira moko maitu huthira tunua twitu ugituma thamaki tukeriria andu tutikanegi uria tukwaria ni gwakona tunua twitu no tuhe waku reke muthamaki twarie na wogo waku to muthamaki ni twende twagutia twakunenehia tandu hamwe na ithi thiini wa Jesu Kristo hoya ona twitikia. Amen. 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 Oh yes, thank you so much. Mureri wa Farothi wa Thayo TV. Nigukorwo ri hamwe na ithuĩ tabarĩra ya muthenya wa umuthi, tabarĩra ya tariki 9 mweri wa April mwaka wa 2025 tugacokia ngatho nyingi muno ni gucagura gukorwo wi hamwe na ithuĩ na muno makiria gukoragwo hingo ciothe ndrona no na ithuĩ biũ ona wathie ni ucokaga tondu ringi gukiria andu makiruragira me mihango-ini kuri andu makoragwo me busy muno no still maga create time nigetha mahote gukorwo makirorera maundu maria turakiaria haha na nĩnjũĩ nĩ matuĩkĩte ũteithio muno makiria kuri mundu wothe turumagirira na generations twambirie kwaria tukiaria uhoro wa tukoretwo haha I think for kuma 2019 turari uhoro wa miaka kido is it 2018 angegeuka guthirerekera I think so turari uhoro wa almost 7 or 8 years yes miaka 8 mwana wa miaka 8 ri iyo ni generation ni reto gen alpha yes so tukiaria uhoro wa miaka 8 ri it means andu aria magereire moko-ini maitu ni aingi muno topic iria tuhunjitia haha ni nyingi muno and that means gukire andu magikoretwo ona magituĩka ahunjia kugerera tabarĩra ici citu na magathie magaki extend na magagithoma no mena knowledge nene kuma haha na magateithĩka na njĩra nene muno makiria na makaga kung'ang'ana makiheana kiugo kuria mari makaga kurituhirwo ndo aigwa mundu amwe ndikana aigwa mundu akihunjia kiri gwitherera matirio tiroka ndigwiciria he mundu ungituika muthugatiri kuma tabarira-ini ino itu
athia ngangane yes ona akiri ginya na notice itu ona tigo ugo hatire mo majiraga atire mo hojo ndinganganaga kuthagira notice icio exactly yes kogo ndigwiciria he mundu ngingangana apana ndigwiciria ndu tocio na thank you mundu gwitwo masi twi live by the way no agajuga ke twi live uratwirorera imwe kwa imwe no tire ya gucokerwo koguo twi live na tugaicokia ngatho nyingi muno makirio na ninyu mwanyithane na ithuĩ muthenya wa umuthi na aria mukoragwo haha o hindi asanteni sana and we really appreciate gukoragwo mwe haha na ithuĩ. Thank you so much mundu gwitwo Regina David we nduri watutiga gukoragwo na ithuĩ hingo ciothe ngakora Gladys Maina mumanaga thutha ũguo hena Rose Wambui wa Inaina mundu gwitwo Kate Matindi Martha Mugatha andu ta Regina Terinya Kanyaka ndakuna andu wagaga kina Sara Njuguna Wanjiko hena Aleki thank you so much mundu gwitwo Masi Joki thank you muno Monica asante Flora Karanja na aria ngio the megothie mokete akina Stanley Buthia na timu yo the area koragwo na ithu akina Joyce Kageshi na aria ngio the makire guko asante daiga 2025 inyuĩ nĩ mũnyitaga tũndũ nginya haya ona ithana kĩnũti niĩ ani ndinothete ndikata ndo guceaga haha na mundu guikagiria nigetha ndakamiskeria ndimwire aciaga nayo ni ndunyirwo na ni batie kunegerwo ndagika ta 5 ni ucio uramihũthĩra nigetha ngiciana nie nigetha ngihote gukorwo twi hamwe mundu witwo Betty Karanja thank you Ronnie Kim ni ndakuona Goshe na Santi thank you Mother Esther mundu kunyonera Martha Mugatha amwite amwire ni twambirie githomo Joyce Wamboi Kirungi asanti Liam Lee okay kuma kuria Charity from Kirinyaga thank you Charity oyo Joyce Wamboi haka yore kayore aya o haha Charity nake Kirinyaga na bathini wakakugwetaga kuri ori by the way ni wega ya ndamwirire haha nenyitithanĩtie andũ aingĩ me mabũrũri tofauti ukaigua mũndũ ũmwe akiuga Eliath ũrĩa angĩ Eliath aje baruthi ũcio Eliath oe namba yaku na niĩ rĩu joy yaku ũtũnyitithanie na ũcio Eliath makamenya noguo na magatuĩka arata koguo Anita na kina Marita Travel it is good to kuga hari ori Sarah Boguo uga hari ori kama Urahab Duati Kengori Jane Muhurango tauni Jane wa kuria Kangari no ndagikoragwo Kangari koguo ndangiuge Kangari hari Githumu Penina Benjamin how are you doing Eunice Mashari asante sana na ukirie mundu ubatie gukorwo githomo-ini giki tondu reke ngwiria korwo he topic ya mwanya ona ria ndona headline ndamenya umuthi ni tuguthoma tondu ni personally ni ngwenda kumenya uguo tondu ndakioya tari ta kiuria niki gitũmwo hoe na mahoya marege kũruta wĩra tondu rĩrĩ ndũngĩnjĩra hoe Januari hoe mweri wa 6 hoe December hoe 2010 ona njereria we nĩ ũrehingire Januari ũrehingire Januari na no ũrehinga Wednesday Thursday na still ndahoya ũndũ ũcio ũrĩ bado ũrĩ oho karĩ kĩndigĩti na ndũrathiĩ ũhoro you know unyo ginya holy communion ginya gutiri undu utageretie lakini bado ginya ngegabatithia Sunday imagine na bado so direciria gutiri ginya muciari waku ndabatie kumiss githomo kio muthi aiko he kindu gia bata muno taru gutiu mundu tahoyaga exactly na gutiu mundu tanda akomenya hitho ya mahoya so na iko gwe topic itabatie gucerwo ni mundu ni topic ya mahoya na nini kwenda kumenya tondu taruo na we ni uri hitho specific nyenda kumenya ujira andu ng'ang'anaga he maundu tatinda ati magikumakia muno riu we ni rona makimakio we ati ndagutha maita matatu ahona yeni kwi mundu rigagwo atia na ni hoirwo mwaka na hatirahona no ni kade mwire tuhe mundu anyitire haha ukenje ngukuhorera thimu arigikire haha ngimwigirira guoko no kihoya ona ario hau na giukirai but thiri no ya mahoya kari hatu tahutagia
Runo ne kyo to ha farothi muthenya mothe nigetha tuone ne kiu kama itu makinyitagirwo thino njiguaga akeria ngaigana iyo daimon ciko ciateire mahoya maitu kama gikinya gwa hau cikoya mundu anjirie Sunday atiriri ati ni etikia ati ndreciragia gethe ni kihonagia ati ni etikia ari gethe gia Sunday no kuhona honire na mundu cio ndiraria aragiekete mĩario mũgwanja akahoerwo geka atia ari gethe no guthigara thire kundu cio rathie so ne kuri andu maithe mahonaga maria gethe kuri andu mahonaga mahoerwo kuri andu ngimatibatara kuhoerwo mabatara declarations taru mahotheire ginya kuri andu matuthikagiria mahotheire muno declaration ile turekera kuri thini wa group ile citu ri icon cia healing ri icon cia kuhingurithia biashara ri na me mundu ara ma declaration maria akamadikirea mahothete muno mahoya no nigetha hote ukinyere level na kudikirea ri he mundu fati kumenya na ngai ndeithie farothi itanahutia mundu mandera hutia ri gocoki haria no na ihoya rire ithitwo riguru nyambe gocoki ho ringi no na ihoya riu nyambe gocoki ho ringi taro Jesu ndareheanaga rituke pattern anduri cokera na guturiga ihenya ngai ndendaga tu acepere kangie eta the grace kanitha-ini yuwe kuihenya nigetha mweherere no mahamba cio ni mundu enda ukagutambua ndenda nginya naona nginya the grace ukagutambua ni ho iritu muno ritu lo Frederick Kristo kiuga na ihenya nigetha umagare ori ogira tenera kurekaga ibada ri this is a problem no it's tando fauro atene ne introduce re na no tu nera kurekaga ibada now may the grace no ndio kogoro kweja no ndramenya nginya uritu akeri oraria na neko cia thina wetu kwetu no niko maundu maria marikitwo thina wa Biblia ngai ndendaga tutomacokerage enda tuthome twirute akiruta na ihwa rithi turi iguru ri hai maundu enda tumenye to niko komakie muno to niko hutie haha niko komakie muno wone nginya thina uria tuona guo kwanjerie tu kwa mahoya kwenyewe uko gwithina introduction to ya mahoya itu ni thina mentality ura thina ukuhoya nayo ni thina tando thi kuhana wrong mentality no me kuhana wrong mentality in fact ira ndiraugira atiriri Ibrahimu ngai aramwira ne kumuhe mwana na ngani ne ngai aramwira uguo pio ngai amwira uguo ne kumuhe mwana no Ibrahimu ri ararigana ni nginya ngai amwirire akamwira nginya no akenyumira mwana na ngai amwirire ne kumuhe mwana acoka mwira no akenyumira mwana ru no inde ici ciothe urakihe nginya mugunda njira ni ukuheri no kugaya ni Elieza ndungata no akorenda gae isi na ngai amwirire na muhe mwana no hando uguo ngai aririe afocus no uguo ngai aririe ara focus na ateru ndari akajia kwirwa ndari akona uria kugaya no ino menya ngai akiria atia ngai nigetha murehere for riu nigetha ru ahote kwaria ne wega ahote ku understand ri amurutire hema-ini ri ari mane ko mugita kemuta hema kimutwara nja taru akiona hari ari ndarona wega akiona ni tarona hau hema-ini ari ni ho arona kimuruta nja kimura tarona nja ta stare so enda gucenjia mwiciriri wake abe ndina meciria make to thina ni meciria eti ona njata nyingiri ru meciria make mayure weingi na ni manye magianire muno ru kuyure weingi thiini na to kuyure tutu weingi niguo ndeugire muthenya ira to kuona njata nyingi ona nginya ote njata icira kanari utuko koguo ni atiriri ona kwina andu mari ni kugia gotheri itando njata ogisarari ni kuona ni autirwo njo tuko so ona kwina andu mari ni kugia gotheri na toro uguo erirwo ro na iguru kugira gwatiriri thini gugubatara mwana ora ne yori tiga gwifara tiga gufara tumutumia okuni mukuru tiga gufara ore mwetere kaida kaigana atia fara iguru perspective yaku ne ajie kuona kuma iguru na hau ni ho gukomagia na hau ni ho gukonia rihewa retuga iraithe ituri iguru andu ingi matirioi no na iraithe ituri iguru andu ingi matakemirioi Fred dia kere thomira ndio na ni dirioi our father ndio ni dirioi ndirare cokerie ringi tondu ni tadu he muhoyere tuhoyaga he maundu twikaga tukehingisa koguo ni mentality enda gucenjio umuthi andu ingi mentality yao niyo thina iri urahoya nao muonero waku niguo thina tadu urahoya muonero tofauti tugicothia nginya ngai ekere Ibrahimu afare mugunda ri amwiraga afare na direction tofauti akamwira fara kuma north ndamwiraga afare kuma south ndamwiraga afare kuma east he mwena amwira afare kuma mwena amwiraga afare kuma north amwiraga afare kuma north niki arega kumura afare kuma mwena niki so mufarire ni uramata muonero waku onaga atia tu no tuhunjirio kiugo haha no muonero wakiugo kiu ni atia wa wigua he nduke hunjio ri ekuga ati refu kodo gutumireria tu
nona mwenere waku Kene agitumereria ai agitumereria ai ale ule mathina maria ndina mo ri twatigwo namo kundu batie kuga ihoya ria mwathani ucoke utigwo uria uma no thina bũrũri na tukuriuga aca dina problem na kuriuga taro guti mundu tari ui dina problem na kuriuga dina problem na kurita ukuri ore nyewe utanariuga ri wambe urita uku utanariuga no tanamba kuriuga wambe urita uku utanari momara iciri wambe urita ukuri ore nyewe uri menye bũrũri na gukuria kiuria ona tanjitio muthe guria tiriri niki urabatara utahetwo gutiri kindu itahetwo that's it yes so eyo ne umetanite ya mbere koguo process ni gwitia kweu igwe ni uhetwo no uretia o ti gwitia taru igio joe mai maya goneri no ujitio mai maya haya rehe nira kunengera atari gwitia ate ujite mai na wina mai aza dige gwitia ndogejetia tando ina mai so kindu kembe no kopa gwitika ate gwitikia atia ndimune thina ni hau no na nikio wera wa horo meniki kirige tumeto he oro hori nigetha tuguririe maundu maria me maitu na igu hane ho gukwonia ne ho ndakora thina iho ari ni hau na nikio tukicuthia ni gucuthia ni njiri atiriri ithe witu ri iguru our father tikano anyita ru torero atia our father kogu amundu ri uraririo riti ngombo ni mwana uraririe baba wao so this is a family issue, this is a family matter kogu nitagereria we na mwana waku so ni mwana waku uraririo already mwana uri ciarite baruthi ri ni baba no ni baruthi na koguo ni ati igai riote ria baruthi ni riakwa so ni part of inheritance koguo aeta mwana ari abati kumenya ki ena igai kundu kou koguo ndarageria guka nigetha indanie nawe ni wako so ndarahoya kuma na nja ni wako taru uri ari kasayo ni gakwa ri gakingira gwakwa ri kana gakingira guku gwao ri gatingira ta mugeni kukaingira huru tonde kwao gukiri kwao kaingira thara kuria kana kaingire acha ona tigo guo ona gakienda mai katia gakoya kombe gakio haria kiri katia gakoya gatahiga kanywa tonde ko nginya haria koragwo tondu ku ni kwao so koguo kara operate kuma theinie so nawe ufati kumenya ndi mwana koguo ndira kenjeje mwiciririe witwe ndira hoya ate ndi haha ngai ekuri iguru tatarajigwa ni baba twi hamwe nake so hau na kiria giothe ndirabatara ni anengereirie tondu mwana koguo ndina igai ndina inheritance kondo koguo gutiri kindu tanete koguo kindu kia mbere ni bati ukone awareness gutiri kindu tanetwo taru for example kitu tira celebrate Easter na mandiko mutete andu amitore ntukite atia ni tando amitore ntukite atia andu othe twi haha tando amitore ntuhonete so koguo ni ubati kora mwathani ikuhonie edaigwa rugo rugo rwa kirari ndio mohonie reke ru hau ni hoto riu haya kigo kirauga atia ni tando amitunda wi muhonu uguo ni kiwe kirauga no we ni urigwa ki ru haha baruini no ngai arauga atia wi muhonu ndi muhonu koguo ni arekererio honi wao kana ndarekereirie ni arekereirie so no ubatie kwa mukira kiria kirekererie koguo baruthi no ngonengera mai maya but it is one thing gukunengera mai maya but it is another thing kwa mukira mai maya koguo ni no ngonengere na mai macino maku ndimaiga hau ni maku no to ni torikagia show ni tanyuite na ni makwa maya no matigo haha no nyuaga ni producer no mai macio me okete show ni me mau baku no dinanyua no ni ngonetwo no ni mahuthiro no mundu ungi wait a minute so koguo healing ni onetwo ndiroriri haha na niguo ndirakũria mũthenya ũngĩ haha tũgĩka show ha ndiragwĩta kaũndũ tarĩ itherũ ũguo ndĩroria atĩrĩrĩ Jesu rĩrĩa arutwo tũringe mũrĩmo ũrĩa ũngĩ akĩmera rekei tũringe mũrĩmo ũrĩa ũngĩ nĩ Jesu waria auga rekei koguo no wauma na idea ya kũringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ nĩ Jesu koguo Jesu no uga nĩ ũkũringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ ũkwamĩre gatagatĩ asa ndũngĩkwamĩra wekuama ĩgwoka mbara ndũngĩkuama ĩwokererwo ndũngĩkuama ũbatiĩ kũrũgama na atĩa nĩ ndĩraringa tondũ gire nĩ ndĩraringa
Oguo niguo bati kurugama. Na nikio Jesu to namenyaga na menye Jesu gagatiriri. Undu wothe nie njikaga ni uria baba korwo gwikite. So akimera maringeri iguru ni maringite. So already afarire iguru ona ne maringa. Koguo uria maringire iguru ri niguo renda maringe physically. Ambera maringe. Na Jesu ebanga akuwa muto. Akuwa gapiro. Maigira marikabu athi haria thutha eigira gapiro na akoma. Wendera maka. Tando ene amenya aciarirwo no ke guko nigetha tukure na agakwira ku mutharabaini ndagakuo ni gukuone mai na akoma no riu ri guoka makumbi mai makumbi mai manjie kuingira marikabu-ini afita mona mai me haha Jesu ugire reke turige murimo uri ungi na aria marikabu-ini yo no menye ko mai ni marikabu ri no maramukora no wenda rokira to ni amenya Ngai ugire turinge na mai mo matingi mweka undu koguo kwaje gucurika na mai kana kurugama no renga yaririe ucio niguo thina tukona guo so Ngai uga wi muhonu faruthi onoko we na ruo fati kuga ndi muhonu tando mwathani niguo ugite aiko mwathani ugite biashara no ndiragwa onoko gutina ma customers bati kuga biashara no ndingigwa aiko mwathani ugire muthiru akone arahonoka onoko ndathi ya kanitha ni arahonoka oko ugire ni agatiga njohi bati kurugama na uguo na bati kuna maandiko mugite atia ndugame na uria maandiko mugite now the problem ria tu nayo to fanaga situations na circumstances tuke limit gukinya haria Ngai arenda tando waje kona kiriro agerera ucio ru na nikio Jesu in fact Jesu no amenya mokere Jesu muriria atia we have it wanyu so amuragia in short amuragia tiri mwajokeria niki gerire ni turakira mufati kurugama na uguo ni turakira so mufati kurugama na uguo na digo kohida o mothi o farothi ni na ngora kawaida ona ingigwa ngothi yakwa na thina atia ka njigwe ndi muibu handu na mawefu ni muira ni ndiganganaga ndigengana ande hakunyaga we ni uramenya wi muhonu no cio gifta na giftia meciria macio hau ni honire in fact gesoka kuririkana ngukora ni honire to ndagateithio guo to njitikitie uria Ngai aria niguo to ni farothi ndingiroka no ni ono ngehe uchawi u gude otari ucuru ndingikua ni ndingirogwo ni uchawi ni riu ndirakwira to ni njue he maandiko maugite ni tukanyua thumu na ndugatwika undu ni njue he verse yo koguo verse uranjira no njikirwo thumu no njikirwo thumu no kanjira atiriri ndingikua niki I carry the life of God in me so nguite that there's a way the life of God so uguo niguo njitikitie koguo ono ngehe thumu ndingikua ni farothi ndigakuo ni kurogwo ngakuo ni kurikia wira we munini ni wetikitie uguo aberiria auto no ko tunyihete kiroho nginya eto ndo habete kiosio ri urigana farothi gutire mundu agiyekaga ni mathina na mirimu tani ndi munini wani ndurite gieto ni mirimu ona nyona tarikio ringi Ngai akire rivaso ni ndatoroga mai mamwe njira ndatora ndoraga piu ngarikio thibitari gacokio thibitari ni gutire ni nginya Mungai bas okay mira uti break ageragia nani homa ndaturaga mucianga matwaga mega cia kurukire yes uguo niguo no ndikana ri ndikene mundu ayitekio to ndike kiugo but the more ndathoma ntado guthoma muno ni thoma muno tado guthoma muno no ikastadi muno na kuiguria Ngai araria na kuona nie ndio kwimenya ndio ndimwana koguo ndina Ngai yes na kumenya ni ngoro na kavanene muno na ni weto man testament yo daria na kumenya ni ngoro na kavanene muno kavanene muno no men orio heto wira muingi nigo heto nginya araika ingi ukugitira tondu menye o mundu ni ari arikake nkejokera hau ringi ni kuri arikaria maasainirwo we na ni kuri arikaria maasainirwo ni kurigana wira urio heto kuri arikaria wasainirwo na ndiko maandiko mugita arika Ngai ri they are ministering spirits kuri ithui turaga yohonokio niyo matutungatagira koguo ngethi na uko farafara ri ru meciria makwa kira mekaga ni atiriri ati ngethie kou arika mabite guthie mbere to maandiko mugita Ngai ni ari tuthia mbere koguo arika magathie mbere koguo ngethie ri arika ni mathiete mbere na no menya maandiko mugita kuri arika nginya magitagira mai maitu so koguo faruthi no ngehe mai moru ni ndingimaka tondu he arika mabira moka mashugulike na mai maya na mefti akere gothe kiuru so ai kone go ikire to kindu kiuru ni ngenyua ndiranyo arika marutite kindu kiu ru ogu ni guruni ndasetire meciria makwa tando frodi da torita na guoya na ndakora tando torita na guoya wa korogwo
ni ndatwite na guoya wa gukua ndatwite na guoya ati ndaria kindu nigikunjika undu nuna guoya ucio ngena uria ndiragia guoya ri in fact ni kwinira ndire nina niko ndirathi na mbere korora makeria the more ndathi na mbere ngimenya mwathani ri ngimenyaga uria mwathani ararigo uria kwari ngiathio kona ucamba ngiathio gwita uko ngiathio gukora kiroho ngimachua kiroho so kwira ngujita ngiaria ndaragia hindi yo umuthi na tugituna nawe ndungigwa ngiaria kuhotwo in fact no tukare nawe onjire kindu fulani uria ngo maragwika ngwire undu ucio no wathire na story ethirire hau urigo kitana nyito horo ucio kinya njigwe ta ngukuririkania ngahe handu tana ngoci uiguire na ihenya rĩu gwetere katana nyito rere mutarĩri no tunie njĩtĩkirie ndari ũguo rĩ arĩ karĩa ngoragwo nao rĩ nĩ marauta wĩra ta njui baruthi ndaria kiugo kĩrĩa ndaria arĩ kamoyaga kiugo kĩu maka make sure ũguo ndaria nĩ kĩahinga so koguo ndauga atĩ gũtirĩ mchawi ũngĩhota ndari ũguo arĩ kacio mekwenje gũthiĩ kũndũ guothe gũkũhandĩtwo uchawi magakanina hinya na don't forget ithuĩ tũngĩre tũrĩ athamaki kings rules by words athamaki rĩ mathamakaga na ciugo mathamakaga na ciugo na nĩkĩona nginya nene itũ rĩ mathecanaga na ciugo mathecanaga na ciugo nĩkĩ tondũ ciugo icio cina ũritũ na ithuĩ thĩinĩ wa athamaki wa Ngai rĩ ciugo citũ ci ũritũ na Ngai endaga atĩrĩ nĩ ũnjĩtĩkĩirie tondũ ha maandĩko maugĩte Ibrahim onio njatari erwo atarĩ njatari maandĩko maugĩte akĩrwo nĩguo rũciaro rwaku rũgakorwo ruhana rĩ Biblia igwĩte agĩtĩkia na etĩkia gwĩtĩkia kũu gwĩtũma etwo nĩ mũthingu kiugo kĩu gwĩtĩkia na kĩhimbĩrania rĩ kĩminĩte akĩnyitĩria ũrĩa Ngai arĩtĩire kiugo gĩake so nĩ kũnyitĩria anyitĩria atĩrĩ mwathani uge nĩ kũhe mwana nĩguo ndagĩtĩkia nĩ kũhe mwana akĩnyita no menyo na nyitĩria acokire akĩrekia anyitane sokire tano iyo ni chapter number 15 16 yareherwo ni mutumia wake mwera oya hagari gya mwana hado muririkanie ni njĩtĩkirie ni ndiraheo mwana ndaririkanire aririkanire hagaia nanda nginya Ngai akiona hena thina akiona no ndimugimaririe nigetha ona hathie kugeria gukoma na mutumia ũngĩ akeona itando ahagimarari akerua ari agithie mutumia ũngĩ akegia mwana nake no nĩ akĩhikangirie nĩ agithire nĩ gwĩcia Ibrahim nĩ atha no ta thuria Ibrahim hana ta thuria tukonao nĩ athiĩte gwetha ciana agia mwana ndaikaririe ũguo nĩ athire gwetha mwana tando ngĩthoma aga mwana nĩ athire gwetha mwana aga mwana ari ndaikaririe ũguo athire kũhakikisha tiwe wĩna thĩna tiwe wĩna thĩna arigege to marje na history fire etona tuigere twananja muno Ibrahim na tona tugitwanja fafa wa itekio ana tona tugitwanja Ngai ndamurithagia nĩ kwenda niko na patino nĩ wereherie thĩna nikio mikiraga sign nigetha hingo ciothe athie kugeria gwika uguo ringi akona sign ya covenant sign ya covenant me circumcision no gwamenya Ngai nĩanjĩrĩire na nikio gũthoma maandĩko immediately after circumcision ndangĩagĩire Isaka ciana ici agĩte atarĩ mũgimaru ataruĩte hũthĩre kiugo kĩrĩa kĩagĩrĩire no aruarĩ nĩguo agĩre Isaka aya ngĩagĩte mbere so no na bado wĩtĩkio wake ndwakũrĩte wega koguo gwaforcirwo Ngai athina mbere amũkũrĩtie wĩtĩkio so wĩtĩkio nĩ gũkorwo kũraga we grow in faith na gũbũthi no ũkorwo wĩna wĩtĩkio no ndũkũrĩte no ũkorwo wĩna wĩtĩkio no ndũrautithia wĩra kwĩ njĩra ĩmwe ũkorwo na wĩtĩkio ndũkũrĩte na he njĩra ĩngĩ ũkorwo na wĩtĩkio na ndũrautithia wĩra wĩtĩkio nĩ ũkoraga na kũrutithio wĩra nĩ wega kũrutithio wĩtĩkio wĩra urutithio wĩra rĩ kwaria gwaku ũrĩa ũrekoreka na maandĩko maugĩte ũndũ wothe wĩkaga na tuwa wĩtĩkio nĩ wĩhia so ũndũ wothe wĩkaga na ndũretĩkĩria Ngai atĩ ũndũ ũcio nĩ hingĩte nĩ wĩhia na nĩ wega tũbũrũthi ndarĩri njuge atĩrĩ ndirari horo wa mwĩhoko ndirari hena tofauti ya faith na hope rĩ nĩ kwĩrĩgĩrĩra maũndũ nĩ kĩrĩgĩrĩro nĩ kwĩrĩgĩrĩra nĩ rĩrĩ nĩ gũtanya maũndũ nĩ mekwagĩrĩra expectation of things now tora turatanya bare ĩno ya Iran na US gũthira one no na rĩu nĩ matanya maũndũ mekwagĩ atĩ niĩ no ndĩratanya maũndũ mekwagĩ ũyũ nĩ hope ĩyo ti faith nĩ gwĩtĩkia nĩ kwagĩru
faith yuga ne kwagiru faith ina kiani ukiritu we faith yuga bona makagara sisi tungihũthĩra ngwĩji faith ri ndigwendere tikeria Ngai ne ngũhona iyo tira ngwĩji faith in fact ne hope wekira kigo faith gatagati hope ne ugaga terere nie ne ndira ne ohonio ne kuonekana iyo ne hope faith yuga ndi muhonu hope yugaga odocio ndetekeria ri ni uko manifest ito ndetekia ndina wira wetikigwa ndina wira hope ne guga ta ndetekia ugo thini wa thia kiroho ri na nduri ho thini wa thia kimwiri ri rukagia na hope ugo wetekia we ho thini wa thia kiroho ni uko manifest physically iyo ni hope no faith yugaga it is done faith ndiuga ni kuhanika nie ne hikite muthuri ho wira ndina guo visa ndina yo green card ndina yo ucio nugo wetikio faith is future faith in now madiko mugete now faith is not tomorrow faith yetekagia maundu mothe ni makinyaniru na maundu ni magiriru that's it no riu jorie ngĩigua mũndũ kamahoya mako macokio ri Frothi ni ndina nganja kukigieka kinya ngakua ndina nganja na kiuria kiu maracokio no ni amoragia tinie ni kiuria ndina nganja na kiuria kiu kile ndina nganja na kiuria kiu ni tondu nona Jesu akomuthara faini arehire kindu giothe wabataraga kandi honokio kandi kureherwo mehia kandi ki mothe gutiri undu atekire na gikonengera kirathimo giothe wabataraga ni tando igongona ria mutharaba kineo koguo ni onetwo naye wetekie Kristo ri na niho ngurire watukire mwana koguo watuka mwana wake wa family so koguo ri riu ne party ya igai riaku so indo ciothe cia Ngai na igai riaku na ruga ne akonete he ndi dokire hangi uri atiriri mwana ore watigitwo ri na ore worite ri no wari prodigal ore watigitwo na ore worite no wari prodigal son ni ore worite thank you so kani ore wati Frothi prodigal mari ri oire mari prodigal mari ri tofauti ni ati ithu tu prodigal ori physically ule watigire baba physically no yugo baina baba no dai na baba wao mari nake no dai nake gore yake ndina ya we mwenyewe ri ndakudoete gore ya baba tando karogo nako kabagiria kauga atia ati koi na mundu umwe wana ciana cigana akigaya utonga wake kuri ciana cigana agaya kuri ciana cigana igire no utari na igai riake no utana heo he mundu tari uyu uri munini ri athie na wake ahuthira tutiga nake uri ahuthirire tubutiga nake uyu watigwo ne heo igai katana menya ne heo mama ndiko mugita agaya mariari atigwo guku arokira ginya baba wao akamwira baba ndoranga guku nie thukukaga ndungihe ginya gaburi ndie na arata niki kiu ndurona niguo twikaga ithui turamuthani tuhekero tuhaire Frothi mahoya maitu manene muno na niko kwira umuthi mahoya maitu manene muno tuma kuhatwo yo ni Ngai na ndira kwitaru umuthi ndugithiire Ngai ati Ngai honia Ngai kuri nikio aragitia ndakirekereirio honio arakereirio honio kuri andu othe ini kamehia mari hiro ma andu amwe mehia mari hiro ma andu aya othe ore thai muhono merimu yothe ginya taru ahonoka ri no karehera merimu yo no ika Frothi wa benyu menya tiriri niki kiarehire merimu ne mehia so gutare wehia gutere merimu so kogo Jesu eftia wehia ri kiria keheaga ground merimu ri ne wehia na ni eftia wehia na nikio njugaga ambire go eftia merimu teftetie wehia akiamba kihoro mitunda akiamba gituhonia agicoka kirehira mehia maitu so agicirehera ciothe na ndarehire cia ndore honoku tu Frothi we Jesu iko mutharabaini ri wari muonoku okay abutia na kuhonoka wari muciare ndore muciare aiko ndore muciare ri mehia maku ne mareheirwo koguo mareheirwo tare muciare emerimu yaku yareheirwo tando konde yareheirwo no goka kumirehira
koguo yaku gacere gaku ri to Jesu ndakireheire ri no agiokire ringi akirehere gacere kau akirehere gacere kau ri tondu gacere kau guti mundu areheire koguo Jesu akwa mutharabai-ini ri areheire mirimo ya ndu ka mundu ni muhonoku tondu ithuĩ tũtiarĩ muhonoku ithuĩ kĩrĩhĩrwo tũtiarĩ honoku mehia maitũ makĩrĩhĩrwo tũtiarĩ honoku koguo mareheirwo tũteyũĩ mareheirwo tũtarĩ aciare tondu no nginya kana karĩa kangĩndĩgĩa nĩ karĩhĩre mehia ici ko karabatara getekie nĩ karĩhĩre kahonoke koguo kuga wĩ mũrĩhĩre ti kiuga mũhonoku no nginya ũndũ ũcio wamũkĩre thĩiniĩ kuga wĩ mũhonie ti kuga nĩ wahona no nginya ũndũ ũcio wĩingĩrie thĩiniĩ no na tore ate ne tohaire mehia maito no fatara gwetikia na tuko hoithio hoya ria tomba te nigetha honoke ona kuhona no guo ufatie gwetikia guo wi munengere farothi uthie ungithie gwetia ngai atia na ni akunengerete so koguo fata daisi mari most power of prayer ni njiraga umuthu na njiraga ndo ni ndathi mbere ya ngai wathie kuhoya kiria ngai akuheaga mariko mugite thie giti-ini kia wega wa ngai the throne of grace nigetha umukire ki so that you may receive grace and mercy in times of need. Hĩndĩ ĩrĩa wĩna ibata barothi wathiĩ gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai gĩa wega wake kĩrĩa kũheaga nĩ grace. For example, nĩ wenda biashara ya tirazo kana nĩ wendia tairo. You see, wathiĩ kwĩ Ngai rĩ kĩrĩa Ngai akũheaga nĩ grace ya biashara. Ũkaneo grace ya biashara ĩyo. Ũkaneo grace ya kũhunjia, grace ya kũruta wĩra ũcio, ũkaneo grace na ũkaheo tha. Masi ri edira kana judgment ciothe ngoma ngirehe grace ye ku empowerga gwika kindu kiria utangihota gwika so grace ni yoheagwo grace yo guteithia grace yo waheo no neo grace no wage kumurutithia wira gukira ndo magiga biashara ya duka no matire maiga mena grace yo ndu ku ndo mekira kia biashara we no na kiu meta akiara ti kiara ni grace ati we kiara ti kiara kiriko ni grace ya biashara we eyo niyo twetaga grace ya biashara ukona mundu fulani ati oye guthondeka TV ona tathomeire tayu turari na guku Mathioya yes turahituka handu etagwo Mioro wa Gathaia Dennis turathie mbere turathie kundu wetagwo Njogu-ini Nyayo Tizo ndiramiragireira wega kahora riu turakora mwanake umwe akinyire bombo na ndahetukite wega no ne hotete guthondeka booster ya Safaricom yes na ne arahe andu a area network yes ima ke mwanake nini muno kina miaka 21 ithe ndũigua ndu ona riu twarora etiko guo arathondeka kinya air conditioner na ne raruta wira tadu no uthi kwera mwathani ete mwathani tu guthondekagira yo conditioner mwathani ikuheaga ugi ucio mwathani ikuhe grace yo ugathondeka no heo ugi ucio wage guthondeka no hoye Ngai asa tanu mariko mugete tiriri Ngai arathima wira moko maki maitu Ngai arathima wira moko maitu so icon ndo Ngai arathima wira moko maku na nduri wira ri ekurathima ki na arathima wira moko na nduri wira so gogo no nginya ko wina kaundu ureka nigetha kau karathimo so no nginya ko we kaundu ureka nigetha karathime tando rathima akiureka wira ucio wa moko niguo rathimaga ko no nginya ko kaundu ureka nigetha urathime ko kiria akonengagiriria kiugo kurathimo ri ni ku empower ni baruaka it is to empower to prosper agaguteithiriria agakuhe energy the power the ability ya gwika uguo no no gwika uguo we kuheaga wiki uguo so na nikio nginya thaa ici ri ohonio ni atunete kire tuka ni ku enforce ohonio ucio tauni atunengereire ni ku enforce na nikio tuga the most powerful prayer iria mundu angi make they are prayers of declaration oroya kiria Ngai akonete gwagitangatha mutura-ini waku ndi muhonu ni ndi murathime onoko ni ndiagio ni majini ndi mukure onoko ni ndiraruta to njuru ni ndi muhotanire ni Ngai uratangatha uria Ngai ekite mutura-ini waku watangatha uria Ngai ekite mutura-ini waku ri o enforce irathimo icio nigetha manifest mutura-ini waku ni ku enforce tigo thikwera Ngai ni akurathimete already Ngai ni akunengerete already urabatara guciruta hau ci enforce nigetha manifest eyo ni problem na ru ni ndamenya gucenjia mahoero makwa wako guo ndatigire mahoya in fact hindi ndira muno ni ngendi energize ngikira hinya nigetha taru hindi uigwa ni ndenda kwaria na thiomi ni ndirekereria to ndigwe taingiaria ru ni kuwikira hinya na thiini okay energize
nigetha the dominion, the authority ĩrĩa thĩinĩ wakwa rĩ ĩtuĩke activated. No ũkaigua ta waiyũra rĩ rĩu ũkuma neba gũtinda ũkĩrĩra rĩu kanjia gũtangatha ndatangatha rĩu biacara yako nĩ ndathime in Jesus mighty name. Gũtirĩ wacha mangĩruta wĩra magĩũka kũni block atĩ moke kũgiria thereme rĩu nganjia kwaria na authority ĩrĩa ndĩnayo tondũ rĩrĩ ndemenya ndĩyo ndanjia kwaria na authority ĩyo no ũmenye no ndũre hau ndĩraga mwathani ngitĩra wachawi hatirĩ ũndũ ta ũcio barothi tigo tindokĩra mwathani kũgitĩra kwa wachawi we no hetwo hinya na wathani koma wachawi wakirie abotige nĩ wathiĩ henya hau tũkĩmahoire mũno andũ aya tũtibatiĩ kũhoya mwathani akũgitĩre kuma kũrĩ wachawi no hetwo hinya na wathani na niĩ Jesu ariũka-rĩ augire atĩa hinya wothe authority yothe ĩ igũrũ na thĩ nĩ ndaneo nakĩo ũrĩa ndatũmire nĩguo ndamũtũma so authority no wĩ nayo nĩwe ngũragia atĩrĩrĩ nĩ ta CS wa transport anjie gũteta ndaro wa bara no gũteta rĩu CS atetire-rĩ na no fati gũcugurikĩra maũndũ macio rĩ Padrika nĩ ũngĩ watatire na gũkũ Embu agarũrĩre deputy president wacha kushinda ukiambia watu serikali ni wewe. That's a point. You carry dominion and authority. You are a son. Wewe mwana. Ko hera ngwĩji ĩkũria na ndũgo tangĩaria. So niĩ nĩ ngwĩte hinya na wathani. Niĩ nĩ ngwĩte hinya na wathani. Koguo mothamaki mothe ma ngoma rĩ merugũrwo magũrũ makwa. Ũguo nĩguo batu tingei atĩ ndĩoka kũrĩ mathĩni marehe. Nĩ hetwo hinya na wathani. Tandũ tũkĩari haha tao nĩ ngũkuonia rĩ. Tũkĩari horo iyo arĩ ithe witũ igũrũ rĩ. Tũkĩmwĩta our father rĩ. No mĩago kwa maanisha atĩa? Niki gĩtũma akĩonania atĩ mwana waku nĩ mwana wa barothi tũndeithe no tũngĩenda gũceka thaa ici twoe barothi na hana twoe mwana. That's it. So DNA atĩ hena nĩ ma tarora ma na nĩ ma DNA yake yaku nĩ yakuĩte so koguo nĩ ithuĩ Ngai nĩwe baba witũ rĩ tũkuĩte DNA yao ya Ngai so ũrĩa angĩka nĩguo tũngĩka koguo andũ mahũre gĩthumo kanja barothi ni ndengafui na andũ manyandĩkĩte ndimetĩkĩtie hatũ maũndũ mekaga gũkũ na nĩ nyona ata marĩthũkia na no ũguo rauga ndiĩ na thĩna ũguo rauga ndiĩ ona no mamũthũkie nginya hau no mamũthũkie no wamenya no magũthũkie rĩ ũbatiĩ gwĩka atĩa rĩu gũka nawe kwĩta kũmũcamanio rĩu niĩ ndĩyo rĩu ũĩmenye ndĩmenya rĩu ndĩyo ndĩ mwana ndĩ mũthamaki nĩ hetwo hinya na wathani wa gwĩka atĩa maandĩko mũgĩtaru Jesũ rĩu twatĩrĩrĩ ndamũhe hinya na wathani wa kunyaga nyoka na tũng'aurũ no hetwo hinya o kinyaga nyoka so tuone nyoka hau wĩra mwathani ũko ũnjũragĩra nyoka no hetwo kinyagia nyoka ĩyo tiga mwathani ĩtĩ njũragĩra kang'aurũ gakaca kinyaga kang'aurũ so koguo tũng'aurũ tũtũ na nyoka rĩ nĩ maroho marĩa mothe moru mokaga maroho macio mothe moru twĩtage Ngai atigete maroho wĩigua nyũmba yaku tũwĩ kĩndũ kĩrathiĩ na ti kĩndũ kĩega wĩna hinya mothe ndandĩkĩra nyũmba ĩno nĩ theru na maroho mothe marora thĩinĩ wa nyũmba ĩno ndamaingata na mũtigũcoka rĩngĩ in the name of Jesus Christ. That one is done na ngauma ũcio wathira ũcio no wathira gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kũu rĩu ngetĩkia ũndũ ũcio no wathira na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kũrora kũndũ kũu so twĩtaga Ngai kũndũ tabati gwĩtwo in fact mahoya maingĩ marĩa tũtindaga tũkĩrĩra nona most of the time ni njũĩ ũbatiĩ kũrĩra hĩndĩ ũretie grace ya gwĩka ũndũ fulani tondũ for example no ũthiĩ kũhoya ũkorwo na grace ya kũhoya that time na nĩ wenda wanjie kũdominate anjĩru kũhoya mwathani ndetie rĩu parusa parada taba ndetie grace ya mahoya wĩigua no akinya level no wanyita grace yo rĩ ũkanjia gũtangathĩra maũndũ marĩa no tũthiĩ ũkarĩra mathaa merĩ ũkĩhoya Ngai mwathani ndirikana nĩkĩ Ngai rĩu mahoya macio hati handũ mathiaga Ngai arĩrwo nĩkĩ mwana wakwa kataremenya kaka mwana ũkarĩ kĩ kakĩgire kataramenya nĩ ndĩmũhete hinya na wathani katakũma ngomo ĩyo katarĩrie kĩũndũ kĩu ndũbatiĩ kwĩra Ngai gũrĩ thĩna arĩria thĩna tondũ no hetwo hinya warĩrie thĩna barothi ka Ngai karakũ thĩinĩ wakwa. That's the point. Roho mũtheru wa Ngai ekũ hinya wa Ngai wĩkũ ũthamaki wa Ngai wĩkũ so waingĩra handũ nĩkĩ kĩingĩra nĩ ũthamaki wa Ngai wa ngoma ũbatiĩ mbao tondũ hena ũthamaki waingĩra so ndaingĩra handũ nĩ ũthamaki wa Ngai waingĩra so ngĩingĩra handũ to niĩ ndaingĩra tu ndikuona tu nĩ ndaingĩra ni barothi ndoka gũcera gwaku ti niĩ ndoka gũcera nĩ ũthamaki woka so aiko hena ũthamaki strange gũthamaka kũu nĩ ũbatiĩ ũthamaki ũcio menye he ũthamaki ũngĩ waingĩra no to imagine ndaingĩra handũ ngĩtĩkagĩrwo haha wa ndaingĩra na guoya nginya ngininaga ũguo nĩ ngorogwo tafadhali kwĩna arogi na ndirarega gũtirĩ no ũbatiĩ kwĩmenya niĩ ndĩho na nguĩte hinya ũrĩkũ
Njaririo nducio. Tondu arogi matigũkĩaga. Mekuo ona rĩngĩ. Ona gũtirĩ itũra magaga. Oh yes. Ona biacara-inĩ mekuo. Yes. Ona no kocio next na biacara yaku nĩ mũrogi. Ona toko ũcio ũgũraga hau nĩwe mũrogi. Tau ndĩna kĩo mũno gĩa kũma expose. Rĩu arĩa maroka ndĩmahora nĩgetha ũmenye nĩ kũrĩrĩ. Ndahoya ũcio etagũkũ agathiĩ akeiuga nĩ niĩ ndĩrakũrogaga. Ũũ nĩguo ndĩramahoera. Reke etagũkũ na menye. So nĩ authority na dominion. Ũmenye. Aya. Kuhĩtũka the introduction. Nĩtekeria ndĩhe mbiru igĩrĩ tu. Tucokerere rĩu twambĩrĩrie wega. Tũtiambĩtie by the way. Yes. Ĩyo yuma introduction na ngũririkania rĩngĩ twĩ live. Twĩ live. Koguo Sara na arĩa angĩ moiga twĩ live. Kejikare kĩmũririkanagia ũguo. Na no wega gũkũririkania tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo and Tile Center harĩa Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakis handũ hetagwo Karũgũrũ mita 200 kuma RFH Hospital. Nĩ ũkuona showroom nene mũno makĩria ina displays cia tile, ina displays cia taps, ina displays cia cioro, displays cia sinks, displays cia cabinets, displays cia toindo toingĩ mũno twa accessories tũrĩa tũhũthĩkaga thĩinĩ wa mũciĩ waku na bafu na kũrĩa kũngĩ. Nacio tairo nĩ cia Mikaso na Typhoid, cioro na sinks icio na ndũ ciothe nĩ cia Frenchia hamwe na kambuni ingĩ nyingĩ. Ũngĩkorwo wĩ haha na wĩna mwako, probably nĩ ũraka apartment, nĩ ũraka mũciĩ waku wa gũikara, nĩ ũraka hostels, nĩ ũraka thibitarĩ, nĩ ũraka bengi, nĩ ũraka mũkawa, wĩna mwako wa kanitha, wĩna mwako wa thibitarĩ, wina mwako wa petrol station, wina mwako wa shukuru, wina mwako wothe kana na mũciĩ waku wa gũikara ũraka. Indo icio ciothe no tũhote gũgwĩkĩra installation. Tũtiendagia goro na nĩ twĩkaga installation. Twĩna mabundi a gwĩkĩra cioro icio, mabundi a gwĩkĩra terrazzo, mabundi a gwĩkĩra tiles, na twĩna ngari standby rori ya gũka harĩa hothe ũrĩ nĩgetha ĩrute wĩra ũcio. Koguo ikorwo nĩ ũgũbatara services cia Express Terrazzo and Tile Center, no kũmahũrĩra thimũ woka wacagũra indo irio gũcagũra magũtwara go down-inĩ yao nĩgetha ũkarũndĩrwo rori-inĩ kĩrĩ hau nĩgetha ĩgũtwarĩre site-inĩ yaku na mabundi makambĩrĩria wĩra. Namba cia thimũ iria ũkũhũra nĩ 0798 333 000 0798 333 000. na ngĩrora video hau nĩ ũkuona showroom ĩyo. Rĩu hakĩrĩ na showroom and of course harĩ na kũrĩa indo cikĩigĩtwo go down-inĩ. Koguo ona woka wacagũra uge ũrenda tairo teno kana kĩndũ ta gĩkĩ, rĩu magagĩthiĩ kũrĩa magakũrutĩra na ũgagĩkĩrwo na ũkareherwo harĩa kana site-inĩ yaku harĩa hothe ĩrĩ na tũreka ũguo country wide. So 0798 333 000. Ndĩkĩrĩrie na kũrĩa Naivasha. Nĩ njũĩ nĩ wendete Naivasha, nĩ wendete gaburoti ke handũ ũrona Mount Longonot, nĩ njũĩ nĩ wendete gaburoti ke handũ hena view ya Lake Naivasha. Rĩu buroti iria ndĩrakwenderia ciĩna view ya Mount Longonot, view ya Lake Naivasha, farafara main road ya Mai Mahiũ Naivasha Road kilomita 1 kuma harĩa mũgũnda ũrĩ. Koguo nĩ ũrona bara. Number 3, nĩ ndagĩka 12 kuma Naivasha town. Ahetoka substation ya thitima hau nĩ hau kĩanda. This is one of the prime projects ũngĩigithia kũrĩa mwena wa Naivasha na ĩrendio ta kũheanwo tondũ nĩ 670 gũre cash kwa ihinda rĩa mĩeri 3, deposit nĩ 100,000 na nĩ tũro extend ihinda rĩa installment handũ ha mĩeri 4 ũkũrĩha 710 ũrĩhe na mĩeri 6, deposit no ciringi 100,000. Koguo ngĩaranĩria na niĩ na namba ĩno nĩngũgwĩkĩria mapu, video, bisha na ngwĩre mũthenya ũrĩa ũngĩtwarwo site yakwa nĩ ũkwenda gũthiĩ site kana ngwĩkĩria mapu kũhetũkĩra 0798 008 008 008 courtesy of Site Point Properties Limited. Brotisho ti nyingi mũno, ũno wega ũkĩhĩka na nĩ handũ ũngĩaka mũciĩ wa retire, wake getaway, wake holiday home, wĩige wa speculation na ũrĩme itũngũrũ ta jirani na indo iria ingĩrarĩmwo kũu. No wiki ũrĩa wothe ũkwenda na mũgũnda ũyũ tondũ gũtirĩ ũndũ ũtangĩka naguo na tĩri wa gũkũ nĩ mũthaka mũno makĩria. Koguo no tũjarĩrie nĩgetha tũbangane na safe box cirĩ oho. Andũ marangiĩka kũrĩa mekũiga documents, safe box ciĩ fire proof,
waterproof, document ciaku ciothe, title deeds, birth certificate ciaku cia muthemba wothe no ucikie hau na gutire kindu gigacihutio rona hanini. Uguo ni wega ukigura safe box, twina sizes ciothe na ni bei tofauti. Ungihura namba ino ya 0798008008 nĩ njũĩ nĩ ũgũtarĩrio kahora nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya harĩa tũgũkũrehera kana ũkorwo ũkiuga harĩa tũgũkũrehera safe box ĩyo na ihenya. 0798008008 tũcokereria. Yes. Na makĩririkana no tũragĩaga kũrĩa mũkũrũ-inĩ na ũmũthĩ nĩ kũrĩkia. In fact tutigetie ngiri 41 na igana rĩa 42. Na nĩ thire wa fundi. Kwanja ndĩrathire ndĩramucokeria ngatho mũno. Tamaka arutĩte twĩna thiri ũcio wothe wake na ndarehũrĩra atĩ mũtũmĩre mbeca. Mafundi ma Nairobi nĩ matũhĩngĩcaga. Fundi wa Nairobi no mũikarĩrie mbeca. Ndarehũrĩra thimũ. Ndamũnene deposit ya ngiri 30 ndarehũrĩra thimũ rĩngĩ na ndaretĩra wĩra. Ano arutaga. Kono wa Nairobi. Tutigio na gatoro. No, waugo mekojigwa Nairobi ni marareha nyumba. Uria. Kongo tutigetia ngiri 41 na nĩrĩmba ya fundi. Indo icio ingĩ no gĩtanda kĩa double decker itanda igĩrĩ. Koguo iko no donate gĩtanda kĩa double decker itanda igĩrĩ cia double decker nĩcio tũrabatara. Koguo niko he mũndũ wĩ hau no ahote ku donate nĩ gũgĩtwĩra. Mattress tũrabatara 5, ite tũrabatara 2, coffee table 2 na hihi duvet kana sheets kana merengeti ako we huna no uhote ku donate utasema but 41,142 nicio mbeca iria tutigaretie. Koguo ndũgĩtũmage kanyamu mũndũ witũ kwa tukira 0718443333 tukirikia nigetha tukorwo tukimenya ũrĩa maũndũ macio moko makĩrĩkĩrĩra. Good. Yes. Tuende sasa. Na thimũ yakwa nĩ nyimirwo nĩ producer. Ngiekire haha. Nĩ mũgaka nĩ nyenda gwatira tondũ tablet yakwa tita yaku. Yakwa ndagũrĩte na gũkũ Moi Avenue. Andũ anga yani muba mũrĩ mabutikire hera tablet. Hatirĩ mũndũ hutagio. Magũtirĩ mũndũ ũrĩ wahutio aukana tablet. Na nĩguo metagira nginya andũ haha kũmekĩra hinya nginya. Imagine. Imwe. Cũĩ mwe tũrotĩra haha. Mũthomagĩra biũ. Bali nimeguka Ndio tablet yakwa ndiraga na thimũ. Nĩkĩo tinda ĩkĩharũrũka. Ũthire kĩ ngũgweterera rĩu. Ĩno no mene mũndũ wandeheire no. Mũndũ wandeheire. Actually ciakwa ciothe ngane cia kũreherwo. Na nĩ ruta ndĩ haha. Una nĩ njĩtĩkĩtie ngwetete rĩ. Ndũreke ngwete. Ona nĩ ũkũreherwo. Amen. Nĩ nginya ũreherwo rĩu no nginya. Wacha ĩno no rĩre tira wega yaku na ndũng'ang'anaga. Yakwa njĩtirie thimũ ya gũtira haha ni njikana gĩkũma taraigua ndĩmetirio ndaingĩra ũguo. Nĩ ngũigwĩte ũkĩmetia. Ĩni nginya acie nĩ nyimirwo rĩu. By the way ndĩracĩa. Ndĩracĩa tu nĩ ngĩmbirwo nginya thimũ. Tũgĩthiĩ na mbere. Ko nĩ ngũreherwo tũkĩrĩkia. Nĩ ngũgĩcĩa hĩndĩ ĩyo. Nginya rĩu atĩ monaga wĩnayo nĩkĩo bata kũgũragĩra. Oi. Ndona ũrĩa hagũkanire haha nginya kagũithia thimũ. Wandĩ kũgũithĩtie thimũ haha nginya thimũ toko nĩ eka atĩ. Na nĩ tũ rĩrĩ thimũ ĩrĩa ĩgũire nĩ light. Ko ndĩngĩhota tuĩka ndunga njega haha. Nĩ ndunga rĩu. Yagũtira. Mano no fatara grace ta ma nĩ ma. Nĩngũbatara grace ta yaku. Fatara grace ĩno ya kĩrĩa. Nĩngũbatara grace ta yaku tondũ rĩrĩ. Kenya rirekire. Anyway, tũcokererie. From to how mũthĩ tũkatwaria topic ĩmwe controversial. Ĩno ya nĩkĩ gũtũma rĩngĩ mahoya mage kũruta wĩra na tũga he maũndũ tũbatiĩ ku understand ũtanamba kũhoya. Yes. Tutigĩrĩte mahoya-inĩ. Na actually yoka the right time. Yes. Tũroimĩte fasting. Yes. Tondũ fasting andũ nĩ mahoya mũno. Mũno. And maybe matiramenyaga ũbatiĩ kũhoya atĩa. Yes. Tondũ kwĩ mũndũ ũrathire fasting na arora. Akona ta maũndũ marĩa ahoire ta matirĩ mareka. Mũndũ ndĩragwetire. Ngai arekire mangĩ handũ ha macio ndĩroigĩte. Agetha mathiru wa Mathayo 6. Mathayo 6. Twanjire mũharo 6. Aya. Ndakora introduction yako nĩ ihoya rĩu. Nĩ introduction rĩu. Ihoya rĩu. Nĩ ihoya iriku piũ. Yes. Nĩ ihoya iriku piũ. At first ũngĩenda ku understand mahoya mothe. Ũrĩ study wega. No understand mahoya mothe. Nego. Na no wega bũrũri gũthoma hau andũ mamenye ihoya rĩu gayanĩtio maita matatũ.
riganite maita matatu ongerera hena session ya mbere ri iria hutitie father name kingdom na will ri era huti horo wa iguru era focus na ngai no ngero no ngera ri horo wa mugate na kuhanira iyo ni inward kogo hena upward iyo ni God focused o focus na ngai kogo ya mbere ni go focus na ngai kabisa ona na ndagora nyitaga muno one akwamba kwambararia frodi go focus warodi akotiga na hau akotiga no gwa gwetha kan uguo niguo tui haya haya sawa kendigana no ya joy ona ni ndurite joy uguo tinie wiki ne ithu turaingi toyo guo twige sehebu kia mbere gia kwambararia no ni kwenda tu we tugithoma ri ni ukwenda tugithoma tu onjire kana irambiriria na kwambararia akimaruto kuhoya so ndauga rina upward neno ni God focused, by the way. Yes. Never involve the father, name, kingdom na will. Hena inward, never involve self na heart. Neo haha horo wa mugate, self na heart kuhanira. Hena party we can outward, never involve warfare na environment. Ino ni horo wa temptation, horo wa deliverance, horo wa kingdom power na glory. So kuna maita matatu. Haya, look how one nigga tori study we gari. Katobe to verse number 6. Verse number 6. No hindiria ukuhoya ni Jesu raria na ndio hinda Jesu raria ri tugatiria mkazo akeria rugatia hindiria ukuhoya ri tonya nyumba yaku thiini na warikia gwetiria ri gwetiriria uhoe thoguo ria wi hitho-ini vasio ne ngenagia muno tathoma ringi no hindiria ukuhoya tonya nyumba yaku thiini na warikia gwetiriria tonya nyumba yaku thiini so koguo Jesu ni amenya andu arariria marahoya ri matigakona nyumba tu etena bedroom ciganona so hena bedroom tando ingira na thiini so vasi we ngenagia muno nginya ngirathira ndigũtũra nyumba ya rumu imwe itekene ya gutonya na thiini na mahoya marugo ndonya na thiini so vasi we kanyonia ngai endaga God na nyumba ya rumu nyingi nikio no nginyo tonya na thiini so koguo hau kohe handu acenjire meciria makone hau koguo mwathe ndandikarea Jehova ni uranya bararia nyume rumu imwe nyume igiri thi ithatu nigetha ndonya ngage kuu thiini tandu rugo thii na thiini kondo na hana thiini gutonya niguo ramera ha so arona ria tiriri agikwererio kihoya ni uratorore vwengi nginya muikarire waku urikara kondo nginya urigira na thiini na ndenda mundu wothe urathikiriria tugithoma vacio etekerio muthi ana kondero waka ndugwaka nyumba ya rumu imwe ni uritona nginya rumu cia na thiini iyo vacio niguo iratwira uhoe thoguo ria wi hitho-ini nake thoguo ria wonaga hitho-ini urahoya u thoguo ria wi hitho-ini dikano anyita ndure ora Farodi dinanyita ule orauga atuhoya u thoguo kana ngai ngai kana thoguo that's the thing ndiko nyitena gwejira hothika so ndirero hoye ngai ndirero hoye father not God Fatira bere ngoka hau haya uhoe thoguo ria wi hitho-ini nake thoguo ria wonaga hitho-ini ni agakuhe ngatho thina mbere na ninge mukihoya tigai kuhuhutaga ta uria andu aria ndurire mekaga ni gukorwo omegeragiria ati ni mekuiguo ni undu wa kuraihia uhoro wao muno koguo ti kuraihia mahoya matuma ngai igwe ti kuraihia ti kuhoya muno ti gwicokera muno ni ndonaga ta mundu aiguo ni kwanirira ona ti kwanirira na mundu anira so ni anganira iguo ana ti kwanirira no inyuere tigai gutuika tao Nigukorwo ithe wanyu ni oi maundu maria mamubataire rogama imagine metere no imwe kahoya mubati mutana hoya mumenya tiriri ona mutana hoya ri kiria mubati ri baba wanyu ni oi so kiria ndirabatara umuthi gutiri kindu baba toi ni oi na nima umuthi Zion ri kiria ndabatara ngi oi so nage koko jende abatara karamu ri ni ndironete ndirabatara karamu
nä rä abatara ibuku rä nä ndä ronete nä abatara tondå niä rä u nä menyete kä rä arabatara so tå rona atä rä rä ndå hana tacio å rä a watira magä cokera makahoya mahoya manene magä ciria mekå igwo nä å rä a mahoya manene hete andå gwa niä må tigana tao inyuä må batiä kå menya baba wanyu rä ona må tanahoya rä nä å ä kä rä a gä othe må rabatara ona må tahoete nä å ä no nä må rabatara må hoe ona å ä no inyuä tigai gå tuä ka tao gå korwo ithe wanyu nä o ä maå ndå marä a mamå batairie må tana må hoya nä å ndå å cio rä inyuä rä hoyaga yå rä u amonia å rä a mekå hoya ndanamaruta nä getha macokerage maita må gwanja ndaramuruta nä getha marä cokerage tondå nä ameri harä atä rä rä må tirabatara mwä cokerage tarä a tandå aya nä gwä cokera mecokeraga ndamera gå nä getha maraihie mahoya tandå ona ti nene ihåa rä rä endarä tuä ke rä rä merute narä o koguo å kä hoya wä rute na ihoya rä wä rute na ihåa rä rä he maå ndå batiä kå understand wama understand no wamenya mahoya ihåa rä rä marutire na nona kwanja kä rä a kä ramakä nä atä rä rä aramera må koya baba wanyu urikane language ino daisi matiqualify to gweta fafa by now tando menya language ya father mundu ure wetaga ngai father is only Jesus ithwe ya ngiri tumwitaga ngai to nigetha wite mundu baba ri no nginyo giciarwo kou nigetha nie mundu ajite baba no nginyo ko ni ndi muciarite so ndungita mundu baba ataguciarite na arutwo tha ici rĩ maticiarĩtwo nĩ ngai no menye tugaga mundu andu manjirie guciarwo ringi kana mundu wa mbere kuhonoka kana gutuika born again gutiri mundu wari born again before Jesu ariuke Jesu ariuka ri niguo andu mahonokire tando ciaragwo na roho ndanekereirio roho aingira thiini wa andu akirikanio gia tene ri matiari born again. They were made righteous, but they were not born again. Tando kuga no waciarwo ringi ri ni guciarwo na kina roho ni ugetikia mwathani roho akaingira thiini waku ugatuika born again from within mariko mugit aria maciaritwo ni roho so uciaragwo na roho muticiaritwo no ndo wa mwiri no ndo wa thakame no ndo wa roho you are born again so oga qualify gwita God father no mwite father na nikio message ya bere nego ndahujire sandi message ya bere iria Mary Magdalene eriru athia tore disciples eriru atere thio iri aruto kwa tiriri ate nie ndabata gwe fafa wako na fafa wanyu thio iri brothers God tell my brothers hende wenge Jesu era garuto wake ametaga rata hende wenge ametaga ruto no ariuka ndametirie ruto ariuka ndametirie rata ametire inyue muri aito aria maito you are my brothers na rudathi gwe fafa wako na fafa wanyu so ne maigerio part of the family koguo kimaruto heo riri undu aramonie tari thome farothi nigetha andu marinyite haya ni undu ucio ri inyue hoyaga yo ithe witu wi iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru tuhe umuthe irio citu cia gutuigana na uturekere mathire maitu o ta uria ithuĩ turekagira aria mari na mathire maitu ndikane ona nginya hau hatire handu ihwa riu amerite mambe mahere nginya hau tukinyite matiherete ko ginya mahani mafata ma mari na mehia so for the new problem ni to bit ftie tad ando mathia ko hoya na mentality ya uria marehia ta sokera ringi hau aya kurakara abosokera ringi faro abosokera hau ringi tome ay ithe witu wi iguru ko mabereria na ki father our father ko okeho kindu kia mbere gifati kuigira thini waku niki okiambirie kuhoya mera tiriri okiambirie kuhoya the number one principle is the principle of sonship identity before activity ofati kwa bakwemenya wewe yo okihoya otabiririe mahoya maku urahoya wiyo na nikio mera tiriri mura address you father so I call it ora address father wewe yo we son
So nigetha wite mundu father we son. Koguo ri marahoya ta ciana makereria o father. Koguo kindu kia mbere kire gibati kwigere thino niki ni the identity. Turero tuhoe ithe witu. Koguo turi aithui twi ciana. Koguo kindu kia mbere twana hau ni gwika atia ni kwimenya wiu. That's the first principle, the principle of sonship. Tando ngihoya ta kwimenya ukohoya ta ngombo. Ukohoya ta outsider. Ukohoya ta stranger. Utanamba kuhoya ufati wimenye nie ndio itanahoya. Ndirahoya ndi mwana. Know who you are. You are a son. That's the first principle wabe wimenye. So ndirahoya haya aiko wi mwana wiko. Nduri nja. Kwipati ya family. Kwanyu. So okay, gina nino fatara kohera. Asa. Papa ne doga. Fa apa ujohere. Jitekera tu. As long as you're toko we mwetekere. Kire gitumeta wetekere ko nego ciaro. So as long as you say toko ko ne wetekere to. So kire gitumeta wetekere ke. Tikohoya, tikohera nego ciaro ko. Nduhoyaga nigetha tuike mwana. Uhoyaga tando wi mwana. Tuhoyaga tando twi ciana. Riu ni twi ciana. So tuhoyaga tando twi ciana. So the first principle ni menya ndi mwana, ndirahoya ndi mwana. If your identity is weak, prayer yako igotuka na ya begging is strong. Ukwaje ko beg. Tando already identity yako ni very weak. Ndo nemenya nawo. Na nikio mothe bare ya nene muno. Saitani yakohoraga nayo pio mothe. Ona theology. The greatest battle even today is the battle of identity. Nigetha ndukemenye. Ngoma nera imenye. Tando emenya ni kumenya ukuyete ki. We menya ni kumenya nie ndio. So kogo frothi nie ndirahoya ndeta mwana. Kogo ndi mwana ndi party yake ya family. Ha ndi party ya family ri. Kogo ndire naja. Kogo ndirahoya ndi naja ka ndi na thiini. Ni ngado amanyite. Ndi thiini. Kogo ndirahoya Ngai akuria ndi. Na me tuhoyaga. Toka to ciana igire ri. Tukinya gwitu ri. Yes. Uyu ungi ti wa gwitu. Ni nguka nyingirite. Yes. No gaka nige kuria nyingire. Tuti kwao. Yes. Ona kariga gaka ge atiriga ona higurite kaigirite. Wo kwari kwao. Reke ona zayo ni no hujia kule wira hivi. Studio yako ukigirite. Harigo akiri kwao. Tigo go za ka kire muthonyo gakadiria atiriri. Ana chari kage to chari choge. Come I show you our prayer room. We. Tigo go atiru ne yao, ne prayer room yao. Ne prayer room yao, tikana thie kuonaria. So kogo frothi mentality itu ya bere thina tuko tugithi kuhoya ri kindu kia bere kona na meciria maki tiwe wiyo ni bakuhera ni jihitie mwathani oringi mwathani turoka mbere yaku ni twahera na kuria mwathani twohere ru niki kiureka frothi tikiureka Jesu maruta atia wapa gwithitanga tigo guo Tabothomi hori faruti abore thome tu we abore thome ithe witu wi iguru ritwa riaku ni ria murwo uthamaki waku uke yes o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru tuheo mothe irio citu cia gutuigana ndikani gwa kinya irio ni cia hoyo na ndari arahera Dikana ita kuhera kuria koroka arafu no turekere mathire maitu o ta uria ithuĩ turekagira aria marĩ kore kanira gwoka ki after kuheo indo ithuĩ tugwokaga ha tutatetie nginya indo Tio guo wamba kumurakaria ni behia utahetu ndebetie indo atakarakaria kuibe na nekira kiroka wehia faruthi wehia urokera after ki indo tando maita maiga mahre hende ya tuhagia ni hende ya tuheo tite utahetu ai ona ndo batira kanidari matonga mageido au mundu ahika nia ndarikanaga hindi awagi akiria kuhoyago hau neho hiukagira andu ingi no nekio ngeire ciana cicirete wi mwakinya bũrũri wa Kanani hindi amukaria muhone mutikana riganiro ni Jesuruni ruwe Jesuruni waririo kihona ugikia hati so ne hindi mundu ahona ikagia hati
Bũrũri andũ arĩa wanateithia rĩ kakange maikagia hatiri mũndũ hĩndĩ tamateithĩtie nginya anyihaga ũguo nginya ũkona mũndũ no nginya mũteithie nĩ mũndũ ũcio nĩ mwega mũno no ona mũgate nĩ rabatara so kabũrũri no mehi harĩa marokĩra gũkũ gatagateini harĩa marokĩra gũkũ gatagateini tathi na mbere tuone na ũtũrekere mathire maitũ ta ũrĩa ithuĩ tũrekagĩra arĩa marĩ na mathire maitũ na ndũgatũtware magerio-inĩ kau no horo wa magerio marokĩra kũ nĩ gũkũ thutha ũtũhonokie ũru-inĩ ũhoro wa kũndini na ngoma nĩ na gũkũ thutha haha igũrũ hati handũ hena kĩrĩa nĩ rũcio nĩguo thĩna so koguo tũkĩhoya mahoya kĩndũ kĩa mbere ũbatiĩ kũmenya is a principle of who you are sonship ũmenye wĩũ niĩ ndĩ mwana identity ndĩrahoya ndĩ mwana koguo ndĩ mwana rĩ ndĩ part ya family ndĩ an outsider koguo ndĩrabatara gũka kwĩra baba njĩtĩkĩre nĩ ndĩramenya ndĩ mwĩtĩkĩrĩku ndĩrabatara kũhera atĩ rĩu ngĩthiĩ kũhana nĩgetha nyambe here nĩgetha Ngai anjĩtĩkĩre ona itaherete ndĩ mwĩtĩkĩre tondũ kĩrĩa gĩtũmĩte njĩtĩkĩrĩke nĩ gũciarwo kũndũ kũu bũrũri kĩrĩa gĩtũmĩte njĩtĩkĩrwo thĩinĩ wa thamaki wa Ngai ti ũrĩa hoyaga na ũrĩa hunjagia nĩ ũrĩa Jesũ okire mũtharaba-inĩ koguo nĩkĩo gĩtũmĩte njĩtĩkĩrĩke so kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere koguo ndirathiĩ ndĩna guoya maandĩko maugĩte appear now throne of grace with boldness and confidence so bathi uthionos no tuthomaga vasi ati sema ũgĩtonya nyũmba-inĩ ya Ngai tu identity itu ĩkora ũgakorwo nginya mahoya marĩa ũrahoya rĩ matirĩ na power nginya na wĩiguire guoya nginya ũkĩapia mbere ya baba wanyu wĩna guoya tondũ ndĩremenya wĩũ menya ũũ nĩ baba ũrarĩria we wĩ mwana so na nĩkĩo atĩrĩrĩ mũkĩhoyaga wĩũ ithe witũ rĩ igũrũ so endaga matanamba kwaria maũndũ mangĩ memenye onĩa so bũrũri ũkĩhoya rĩ bati mũndũ wothe ũkĩhoya nyambe ndĩmũrie atĩrĩrĩ nĩ ũramenya we wĩũ bũtirĩ na kwera we nĩ ũramenya wĩũ so ũmenye ũrahoya wĩũ nyambe ndĩmenye yes na ngũri ũmũthĩ mũrata waku ũrĩa ũngĩka gũkũhoya kĩndũ haha hena mwana waku hena mũrata waku hena mũruti wa wĩra andũ atatũ menda gũkũhoya kĩndũ mũhoere ti ũndũ ũmwe mwana kũhoya no caba mũno ona nĩ ũgekĩra nginya mũciari hau thutha mũciari waku nginya mũciari waku by the way ona tikĩre nginya mũtumia hau tikĩre nginya mũtumia hau andũ a magĩũka kũhoya gũkũringana ũrĩa mũnyitanĩte mũhoere nĩ tofauti na ĩko mũndũ nĩ mũgeni nĩ gũceracerete gwaku in fact nginya akĩaria ona ĩkũria haraihu in fact ona othe mena ng'ano tofauti ĩni huyu akuga nini ndakũrerire no mwana aroiga rĩu rĩ mzai tigo gwaga daddy reke kaharĩa ũkĩnjigairie atĩa we aroka direct ĩni aroka direct ndarang'ang'ana na tiga togu arahĩtio ne atĩ kĩrĩa arenda kĩ harĩa ona no one agĩkĩoya atatĩtie tondũ nĩ gĩake aragĩkĩona kũu nyũmba nĩ gĩake no aya angĩ mena tũrũgano ona mena guoya nginya gũkũ approach mena guoya ona tiga ũguo tarua me haha rĩ makĩenda gũkwarĩria rĩ ona angĩ matigaga kũhũrĩra thimũ no mwana waku ndetigagĩra kũhũrĩra thimũ daddy wĩha araria na ũcamba mũingĩ ĩni tiga ũguo ona ũrokorwo wĩ president no ya kuoya atĩ mũcamanio hena kaũndũ kahina igua ndatwarie kabambe hehere arie nawe so koguo kĩndũ kĩa mbere bũrũri nĩ kũmenya niĩ ndĩ mwana so ndĩrahoya as a son na ndĩ mwana koguo nĩ ndemenya ndĩ mwana ndirĩ servant ndĩ mwana ndirĩ ngombo ndĩ mwana koguo ndĩ part ya family ndĩ na igai kũndũ kũu ndirĩ cousin ndĩ mwana o nĩ baba that's the first principle rĩu nĩ ihori itũ igũrũ koguo ũtanamba kũhoya mahoya mothe nĩ ũremenya wĩũ identity right from Genesis to Revelation the battle is a battle of identity na nĩguo ndakũrira haha nginya Saitani agĩthiĩ gũthakĩra Hawa amũthakĩre na identity we mũngĩkarĩa itunda rĩrĩ mũkahana Ngai rĩu kĩu nĩkĩ Ngai akĩmombĩte mahana Ngai no marĩ no maritũ mahane Ngai so Saitani enda kũmenya atĩ nĩ mwĩũĩ njava kwaranga Ngai ta moereke tũmahane na nĩ mahana we nĩ matiũĩ andũ ingĩ ũmũthĩ matoragio nginya nĩ ngoma ti tandũ no ngoma no imatorie no matiũĩ
Andũ gĩkinya kĩrĩa gĩtũmaga magĩka maũndũ nĩ atũ matiũĩ. Ũngĩmenya we wĩ mwana thĩinĩ wa thamaki na ndũngĩrutwo kũu, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtua ona ingĩrega Zion ona ndĩkarege mwako no gũbarabara. Ndikwenda kuga ũrĩa ũkĩra gũkũ online no twana tũrĩa twĩgwaga no gũbarabara tũhana mũndũ kona kana kaka kana kĩa vacina gũkũ barabara ona ko nĩ aregire kwanja to fast boni tuona hau uraka hana kana dimenya ni kigũthiaga na mbere ati ona ũngĩenda kũrega we so gogo kĩndũ kĩa mbere nĩ kĩu arabu ũndũ ũngĩ tũrona haha rĩ koguo kĩndũ kĩa mbere kĩhoya twana principle mbere nĩ kĩ nĩ wewe yo identity sure. Number 2 is the principle of the source. Principle of the source. Yes. Tasokera rĩngĩ hau tũrachambua hau barũthi principle of the source. Yeah. Kathoke hari ithe witũ wĩ igũrũ ithe abotige ithe witũ no ikaraga kũ igũrũ koguo wewe wako thĩ tandũ ĩko baba nyũ no igũrũ rĩ na no gũciarĩte wewe wako athĩ nĩ igũrũ kana itarĩte gatũ wĩ thĩ nake igũrũ andũ arĩtirika ũrĩa mũndũ agwa akĩũria kĩhũthũ gatirikani wĩ gũkũ thĩ nĩkũ wĩikaraga no ndũrĩ wa gũkũ tandũ baba wanyu nĩ wako koguo we aĩko baba wanyu no igũrũ wĩ wako wĩ wa igũrũ tandũ ũciarĩtwo kũ igũrũ na nĩkĩo maandĩko maugĩte twĩ citizens cia igũrũ tũtiria gũkũ koguo rĩ ũrĩa kũrekwo gũkũ na ũrĩa maũndũ mahana gũkũ rĩ niĩ nĩ mabatiĩ kũmakia so batiĩ kũgavanwo nĩkĩ nĩ ũrĩa gwitũ kũhana source yakwa nĩyo batiĩ kũ nĩ gavana so ngĩbara maũndũ batiĩ kũmabara na muonere wa gwitũ ti muonere wa gũkũ ndĩ muonere wa gwitũ so kĩndũ gĩothe ngũgĩbara ngũkĩnjanji na muonere wa gwitũ andũ mogaga gĩkĩ nĩkĩ gwitũ kugaga atĩa so ngũkĩnjanji na muonere wa gwitũ koguo nĩkĩo baba witũ wĩ igũrũ koguo tũronio to baba tu we wĩ son but still your source we ndũrĩ wa gũkũ koguo maũndũ mothe ma gũkũ matibatiĩ kũmakia timo mabatiĩ kũndongoria niĩ batiĩ kũgavanwo nĩ heaven koguo supply yakwa yothe yumaga kũ igũrũ that's it connection ciakwa ciothe nĩ ciakũ igũrũ nĩ ci igũrũ kũu nĩkuo niĩ ndĩ wa kũu ti gũkũ koguo ndibatiĩ gwĩtĩkĩria tũndũ twa gũkũ to nĩ control to niĩ ndirĩ wa gũkũ niĩ ndĩ wa igũrũ nĩ haranyonia source koguo batiĩ kũmenya niĩ ndĩ wakũ rĩngĩ marathekerera no ũguo mangĩacokia ta karo really rĩu bũrũthi rĩu haha nĩho tũgũka aĩko kwanyu nĩ igũrũ rĩ no wage ndũngĩaga so mentality ya raka mĩftie mentality ya guoya mĩftie tandũ kwĩ wa igũrũ ndũngĩaga tandũ we wĩ igũrũ we wa igũrũ nĩ tandũ arĩa rĩrĩ me kũrĩa thitima ciumaga headquarter no mage thitima tena gũkũ nĩ kũũrire andũ ndĩ maraheana kũu gũtiagaga gũtirĩ ndingĩaga kũu gũtangĩkĩaga koguo number 1 ndonio identity ndĩ mwana number 2 ndonio kĩ source principle nyumĩte kũ gwitũ nĩ kũ nĩ ihoya hirĩka atĩ principle number 3 thĩinĩ wa ihoya rĩrĩa is the principle of inheritance principle of inheritance na haha nĩ ha bata mũno principle of inheritance githĩ ndikĩrĩ mwana na ndĩrahoya o baba koguo ndĩ mwana kũndũ kũu ndĩ mwana rĩ koguo ndĩ mũgai ndĩ na igai kũndũ kũu koguo ndĩrathiĩ kũhoya o ũguo niĩ ndĩ na igai kũndũ kũu baba nĩ aheaga igai ndĩ narĩo koguo ndĩrathiĩ kũbeg ndĩrathiĩ kũng'ang'ana ndĩ wa kũndũ kũu na hena indo ciakwa kũndũ kũu na thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ tuona tũtarĩ na igai gwa baba na nĩho ngwĩrĩ ngũcoka harĩa elder son nĩ anetwo
no ndamenya nĩ mũne. So no ego menya kĩrĩa gĩaku nĩ kĩrĩkũ. Nĩgetha woe kĩrĩa gĩaku. Arera baba in fact ginya hĩndĩ ya mwana worĩte acokarĩ no ũrĩa arugĩrwo rĩ we ndarĩ kuo arĩ mũgũnda-inĩ. Vasio makagia mũno arĩ mũgũnda agĩka atĩa. Nawe first born rĩ ũmenye kwanja arĩ first born. First born ifati uko na kina double portion. Ni maji mũndũ ena double portion ndari. Arona atari nena double portion. No arona atari. So ndaramenya igai yake. Ari mũgũnda ngombo nĩ cio ciabatie gũkorwo ciĩ kũndũ kũu. In fact eragwo nĩ ngombo atĩ nĩ gũkirwo. Servant we no batie gũkorwo control servant. No ru servant nĩ cio ramwĩra. Na nĩkĩo mũndũ marĩkũ mũgĩte. Gũtirĩ ũndũ mũru mũhuro wa riũa ta ngombo. Ĩkuĩtwo nĩ mbarathi. No mwana wa mũthamaki agĩthiĩ na magũrũ. Marĩkũ mũgĩte that's a evil under the sun. Did I need that statement to you by the way? Umenye mũndũ ũbatie gũikara mbarathi no. Nĩ mwana wa mũthamaki. No wikarĩire nĩ ngombo. So ngombo nĩ imenyete gũkĩra mwana. Mwana ndemenyete. So imenyete rĩ agatake advantage ũrĩa ũtemenyete. Na kanĩguo. Kũĩko na mũndũ wĩka biacara. Na no ũbatie gũka biacara ĩyo no agũkũbobe. Enjoy biacara na wewe enjoy. Tondũ ũramenya kĩrĩa gĩaku. Mbarathi nĩ yaku no ĩkuĩte mũndũ ũngĩ. Nĩ ũrĩa ũkoraga mũndũ ahurũka indo ciake cirarĩ na wakiri ciana itiũĩ. Teithia na indo. Yes. Tondũ he handũ mateire mbaũ makĩaga kũgovern gũtigĩrĩra atĩ indo icio nĩ ciao macigitĩre na macimenye. Koguo kĩrĩa gothe ndĩrabatara nĩ igai rĩakwa. Ũhonio nĩ igai rĩakwa. Kuonekana nĩ igai rĩakwa. Favor nĩ igai rĩakwa. Connection nĩ igai rĩakwa. Mĩgũnda nĩ igai rĩakwa. Ngari nĩ igai rĩakwa. So nĩ part inheritance. Ĩyo nĩ right yakwa. He hĩndĩ ĩmwe mũtumia mũkanani rĩ athire kwĩ Jesũ tondũ mwana mũirĩtu wake nĩ agiagwo nĩ ndaimono. Akĩmwĩra rĩu njiguĩra tha mwana wako nĩgetha ũmũkũre kuma kwĩ roho ũyũ. Jesũ akĩamba agĩkira ndamwarĩirie. Akira akĩmũteng'era agĩthiĩ kũmũita harĩa magũrũ-inĩ kĩmũraca. Ndani njiguĩra tha tu ndeithia mwana mũirĩtu wakwa nĩ agio nĩ ndaimono. No mĩra Jesũ amwĩrire ĩno rĩ ndiĩtĩtwo kũrĩ inyuĩ ndokire kũrĩ Aisiraeli na ndingĩhe mĩgate ya ciana ngui. Ndingĩhe mĩgate ya ciana ngui. So nĩ ũrĩa arauga ndingĩhe mĩgate ya ciana ngui. So arauga atĩrĩrĩ ndĩna ciana ciakwa no na kiuretia no na deliverance ũretia no na healing ũretia nĩ mũgate wa ciana ciakwa. Arĩa mabatie kũrĩa mũgate ũcio rĩ nĩ arĩa metĩtwo ciana. So koguo wĩ mwana rĩ wĩna mũgate wa ũhonio. Wĩ mwana rĩ wĩna mũgate wa kũri. Augĩte atĩrĩrĩ mĩgate ya ciana ndingĩhe ngui. Koguo atĩrĩrĩ deliverance ũrenda rĩ ĩyo nĩyo ciana ciakwa. Arĩa megwakwa rĩ kĩu nĩkĩo marĩaga. So aiko wĩ mwana rĩ ũenjuaga bread ya healing, bread ya deliverance. Nĩyo Jesũ arauga. No akuga ndikwenda kũheo. Arumwo nĩkĩ tondũ ti mwana. Tondũ nĩ kũrĩ cia ciana. Koguo kwĩna kĩrĩa gĩa ciana mĩgate ya ciana na nĩ ũhonio na nĩ deliverance. So barothi ngĩkĩrĩ mũhonio njugaga nĩ mũgate wakwa. Atĩ ũgĩkĩrĩ mũhonio. Yes. Ugaga nĩ mũgate wakwa. Nĩ mũgate wakwa. Ũcio akĩrĩ mũgate wakwa. Jesũ akiugire ũguo ĩyo nĩ mĩgate ya ciana. Ngĩrĩ mwana. Ũcio nĩ mũgate ndĩaga. So nĩguo ndokagĩra rũcinĩ. Karabaga. Ona ndio batara kũwĩtia nĩ gũthiĩ ndiro kuoya akĩrĩ mũgate wa ciana aĩko nĩ ngororete ngoya mũgate ngaũrĩa akĩrĩ mũgate wa ciana augire mũgate wa ciana. So augaga atĩrĩ ĩno nĩ inheritance ya ciana. Koguo ũndũ wake nĩ menyete rĩu koguo niĩ ndĩ mũgai ndirĩ mũhoi ndĩ mũgai. Ũndũ ũcio is a principle of likeness. You carry his nature. Aĩko he is father and he is son. Koguo nĩkĩ nguĩte his nature, his likeness. So son reflectaga father. Na nĩguo tauga ona ũngĩkahitha na ũko barabara twakona no tũkamenya gaka nĩ gabaruthi. Gaka hano Cephas nĩkĩ tondũ gakuĩte nature ya Cephas kuonania atĩrĩrĩ authority ĩrĩa ĩna baba nĩyo ndĩ nayo. Kĩrĩa baba angĩka no njĩke. Na nĩkĩo ugaga family ya wĩini
ndiumaga wini family ya arimu mugikuite ni cheo warimu ucio wiko nduku no mundu mwe kwanje guthoma a graduate aya giothe korane ngainya mahefeba ni tugutonaga mundu ona nda matoro ha memory muri mundu mwe anje guthie murimo ni oguo othe meguthie ku murimo magucanagio guo so na kindu kiria githini wa family getiaga na nikio na nginya Ibrahimu ri no uria kirikaniro kari kiao kangayo rekire kirikaniro nao athorikire na Isaka athorikire na Ibrahimu no ni amariririe kirikaniro kiu ngai akitari ndetire Ibrahimu tu etire ngai Ibrahimu Isaka na Jacobu no athorikire kirikaniro na Ibrahimu ciana ici ciothe ri cienjwa kiria gia baba wao kirikaniro gia baba wao ri nikio kia mateithirie Isaka ndarathimo ko tondu na kirikaniro arathimo ni kirikaniro gia ithe ni kirikaniro gia ithe eni cia ithe katareke ngurie from the isiri mwana waku ri akorete wina ngari koguo ndoe kwi hindi utari ngari ndoe kwi hindi utari ngari ndoe oe baba aturi na ngari no we ni oe hindi utari arakora uraga ngari niki eni ungikuwa utari ngari niki na baba nayo taru ndiona Zion tugakoreti ngumekani na boxer na no we boxer ithu twekira tuigana atia boxer form 1 we na kuragiro ukira na umenyerere ona asiona ko kama kokari wici kuragwo nia that's it so ko kuringana uria mwana waku agukora aenjuaga kiria akora akora we na ngari ri umugorage tokari ni twanjie gutwarithia ku nyumba bathi arakwira murehere PS that's it sito farothi ngari sito totogori gutwa ngari ri koguo ni turia twa mabati turia twa kira mabati mufiro karega kibuyu ona karega maguru tuthondeka mufiro uria wari wa kiria wa maratathi na nigetha utateri ugekira kiria Kiri no gacoka ukahana rurigi andu mari expert ya kuhana rurigi ndio guo one bas tando twakorire alefo itwe hamu no ruo mothe Zion mufiro ria tuonaga wa magania muno niguo thaka ku nyumba mwana wakwa thakaga icio tando akora baba elefo yo so elefo ria akora baba nayo nio enjoyaga tando athia na likeness ya baba wao so na ithuĩ tokora baba witũ na ki and authority koguo as a son authority ria baba nayo nio ndi nayo DNA ria baba akuĩte nio ndi nayo koguo uria baba angĩka nĩguo ingĩka so ndibatie ngĩhoya bati kũmenya uria baba angĩka nĩguo ni ngĩka tando ekare DNA yake so kile gĩtangĩroga baba itingĩnjũraga that's it I carry the DNA of my father koguo kiria baba atoragia ni ndoretie I carry that DNA ni ndoretie haya principle ya bata muno is a principle ya bata muno is a principle of responsibility yes tado aikorwo we mwana na ne baba na wiko we guku thi koguo na responsibility ya kurugamira baba guku thi tado wiguru yo ni responsibility yako so you are representing your father here koguo ndo the fati gwika ura represent father here koguo ndo makuona yes mabatie kuona thogo ona kirugo Jesu ngire mwanya naona ibaba augire munya netera mwana da baba so tofati tuakona tokona baba the principle of responsibility this is no principle to haria our father na principle gena na father bono is a principle of discipline principle of discipline yes tando baba ni akwendete muno hindi ya wahitia wita mwana ni ukorektaga na ni akohea discipline na ni gutwikaga so ku hindi urikora ngai eko discipline ti tando ni akumenete ni aragu correct ni akwarai na rendo kure wega so hena hando ri kuhora karuthanju na ti hotho hena ruthanju ri hora rwa kana titarwa muciari wa kawaida kuguthago karigwa tiri so ona toro ranjira niko as a son no nginya heo discipline koguo ni ucokagio mucie through wendo the other principle is the principle of covering there is a spiritual security so I enjoy the fatherly cover because a father provides covering father ni akavaga umenya mundu providaga identity na stability na protection ni father so menya ni ukavito koguo ono githii kuhoya ndo na guoya urakia enjoy the fatherly cover we na cover ya father
tando father ni akabaga so we mukave so ndubatie kumaka ngithi kuhoya I'm already covered ndi mugitire niki kigitirite ni cover ya baba but still they know how athoma and a principle of unity turero our father no nginya nitenda twana turia tungi ndukeige we wike ndungihota tando mundu na grace yake na nikio tuhana baruthi niki tando wina grace na ndi na grace no turabara tuteithanie kana kagwatike ige ke wike nema no nginya tuiguithanie tando ithuothe ti uthamaki-ini tu hamwe nitwagutia mwathani twagucokeria ngatho tando agutwenda na gutwicina na guturumbuia no tuhariye muthenya umuthe thina bena gutwari na gututhamakira nigetha tumenye uria tubati kuhoya na tutaukwo mwathani ni uria we wendaga tutaukwo ni twemenya awa atiithue twi ciana twi na igai na tuhana tawe baba ni turamenya hinya waku ni munene ona maigania maku muthamaki ni manene muthenya umuthe kuma umuthe tugithina mbere kwaria maundu maya andu muthamaki magutaukwo makiria mamenya makiria uria muthamaki urenda mataukwo to muthamaki ni wikite na ni ureka na gutirigite ntoe kwerekereria to muthamaki ni utuiguite na gatuhingeria Feini watu Yesu Kristo hoya ona twitikia. Amen. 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 Thank you so much. Amen. Nendo wa gukorwo ri hamwe na ithue hwaini uyu na rucini ruru kuri ari amwe maratwirorera makiri the cianja tugacokia ngatho muno makiria na hena tuko tutiganite na mathaa manana kuri andu metoro by the way by the way kuri andu mahetoro thaa ici na rĩngĩ no marĩgĩũka kwĩrorera so onacio nĩ twenda kũmaricognize tu nĩ marĩũka baadaye na thank you so much kina Mary Kaguma mũndũ gwĩtwo Karwaini Jerry Eunice Gathuo Elsie wa Moyo Rainburg kina Pauline Kemani Jen Kibe Maggie Kenothi, Regina David, Robert Mathenge, Vicky, Lydia Favor, Mary Kim, kina Ann Mwangi, kina Grace Neema, na dota mudogo tu Monica Mwangi, asante sana. Grace Kuria, thank you. Jacqueline Mombi, asante sana. Na Mary Kim, mudogo tu Lilian, asante sana. Kina Anita Kio, Stanley Mbuthia, thank you so much. Na aria giothe mari guku ta Betty Karanja, asante sana. Kina Mary Nyokabi, nijo muri arathimeku muno makiria. Na mbere gwenda uhuthire kuruta offering iri hau screen ne yaku ni 0726 511792 0726 511792 yone na mbere kuhuthira gukorwo keruta offering yaku hwaini wa umuthi na ngaito kurathimio gikaguo na noega ona ngiugire haha Reverend happy birthday. Oh, thank you. Ni ndamisire ndari juke Sunday but along the way hena hadi na bara nawe niki hena hadi na bara nawe niki na okay jori ate he mundu enda kudehera iPhone ate niki ukienda ureherwo ni mundu rauma murimo ngikura gwende iPhone no recent na ndiramenda muno kumbe mubangite na my wife ana no aramureria kiria ndirenda ndoisio ni ndoisio ndicio mundu ucio ndari arakinya ate indo ithatu ngĩenda ũreherwo kuma mũrĩmo okay sawa athikĩrĩ ũndũ gugata Samson ũrĩa no ego surprise kareke nguire ni tu ndathomire gĩthomo kiu online nginya nyamũ ĩngĩ yarĩ thakwo yathire gũthakwo kĩbereki na ngĩigua nĩwe warĩhĩte na nĩathakirwo nginya ngĩigua gĩthako twarĩkia no nĩathakirwo mũritũ ũguo surprise no nginya ũkorwo na formula ingĩ nditũ mũno kĩnguire wĩra mũritũ no Ngai no mwĩhokeku
Anyway, happy birthday. Thank you. Mugeshaga birthday na maisani mwana birthday umuthi. Wow. Ogwo ndo April ne leaders. By the way, how nima. Ano gotuma nginya si warigwo kawe atari leader na. By the no why. Ndika ne liga na birthday yake. Karibu sana CEO. Nwe hitha. We hitha ndonekana kuona. Nyondo wa kumenyera kuna maita maingi ri. Riu weekend imwe tu kana Thursday imwe tu. Igatuma wona twegaine tene. No ndiko ndimo na uru. Ate? Nwe hithanga we. Tau tuthinake mukuru-ini. Riu nyumba ni rikire. Bale ni arikire. Mutungatiri ngwenda kugira mbere ya kamera ici. Ate twaina kiriko baruthi muthenya ria aramenya arathii ri. Anjire. Akon family haka ari anjira. Ngimura ndi busy kana ndigukorwo ku. Tathigereria. Nona nginya show ya Thursday. Nginya Thursday ria ngi ari okene twamwetereire. Riu nyonaga hatire hata ndi mwatu mukuru-ini andirie. Hau ko araria makogo no mwetire. Ndigi mwetereire riri. Abecoke kiuria. Abecoke kiuria. Kogo no confirm nduru wajita. No confirm ni getha riri. Igoti-ini ri. Ndubataga explanation icio nene. The answer is either yes or no. Tugathi kiu kigi next. Riu kwasa ni gukuhura faini. Yes. Tutigethie ngiri 41 na 142 o cia fundi tu. Watuheki. Ngoga ni ambush. Okay, imagine nyumba ni getha riki. Tini ndoga ambush, no roga ambush. Toni ndirarikana kira da project ri, ni ndaheanire. No riu ri, gwika wega gutithiraga na mundu ndanogaga. Koguo nako ni gutigarite o kindu ri. Ndinginoga ni gwika wega. Uma ni atiriri, kirathimo gikendaga riri, we ukahuta hari ukuhota, nake mundu kigaikiri hari ukuhota. He ngiri 41. Atigaigwe. Acha do gigo gwa tati yo tondu ariri. Kengwire kaba hene ngiri na wendo wa ngoro yakwa gukira hene ngiri 41 ndiko kuga atiriri tigano we ni pushire hene maduma na wendo wakwa na beciriku. That's true. Riu ri ni kira guhena ni guhena ngiri 15. Ngiri 15. Guhena ngiri 15. Hari ngiri 41. No wega ona tugitaragirio ni CEO tukauga tugehe mutumia mwahenire thendi igiri. Na andu ni marutite. No acio Jesu ndonire. Onire uyu waruta igiri. Arutire ciothe. Exactly. Arutire ciothe ndai na ingi. Kabisa. So ungikorwo weranira ngiri 5 na watigia 12 muhuko na ungeranira 200 na ndanatigia muhuko uwa 200 ni ruta nyingi. Very true. Good. Nema. Thank you muhujia. Ndigodokirie horo cio handu guguo. Tugikiria hau. No ni ngwenda baruthi onyite na version iyo yari iri. Yari iri. Heanire na kira kinire nakio. Na gikorwo ni giko kinene muno. Nona kira ndaheana. Ukiamukire uguo ndaheana. To ndaheana ni undu wa kwenda. Ndikwenda rore version ingi ya mutungatiri ire ekuhujagiria nayo. Turore no emwe. Ngeke turore no emwe. Ni 50,000 iyo nimepeana. Thank you so much. Ni na dige kuhura bara yako hapo riu. Bara yako nawe ni athira. Ni athira. Riu nani kegwata nige tuingire kireka ria kiri. Tutigetie ngiri 41 na 142 na tulitoa hiyo 15 ri nikuga twatigia ngiri 24. Ngiri 24 na 142. Cio nicio mbeca cia tigara. Na tunijue he mundu tari waheo kamweke ga kuruta haha. Ni gwenda mundu tari wagenda kamweke ga kuruta haha. Na niguo nyumba yo ni guthira irathira. Na turakagira nyumba ina andu 6 mena wathe ciana. Nio turathamagia. Ciana icio ira turacemania nacio ciuragie atira ingira ri. Nema matire sawa. No mundu ucio ni igwa en hamu ya kuigira nyumba eno njeru. Koguo ikorwo wi haha na ndirigwa fiu no wende kunyita itemi. No participate tarigiro ikaire wega no ni igwa muthu ni uraiguithika ni ukwenda grace eno ya kurikiriria. You are free to do so. Ungiremwo ni guchipin thiini wa mbeca icio no uheane gitanda turabatara itanda igiri cia double decker tubatara mattress 5 ite igiri na duve 3 na hihi tukofite bota twiri kiria ngai witu egukuhotithia namba ya thimu hau screen ne 0718 4433
0718 443333. No njire inbox, no ugwetere na beo inbox, kana uge ni ukuheana kina, kana uge ni ukuongerera kina, twatigia ngiri 24 na igana ria 42 hamwe na ruto indo tu tongenda kugwetera tu ni well wishes. Mundu aigua fiu ni akwenda kuheana kindu, ni akwenda kitanda kiu gitaudo na double deck emo yuma ngiri 11, no uge baruthi ni ngumiheana indakita na cigweta imbeca. Ungiuria double deck emo ni mbeca cigana kandi ucio ndagweta na mattress ni ngukwira inbox. To no uge baruthi keheane mattress imwe tu ndigwa marenda 5, ite ni 2, duvet ni 3, coffee table ni 2, double deck ni 2. Uko ni ukwenda kumenya bei yacio indo ke inbox uheane turikie nyumba yo ciana icio cingire citiga kuigua heho. Very good. Tucoke kwi Mr. Maina. Apart from gukiura nije ndwagite uko ukihiuka kuria Masinga. Baruthi reke njuge Ngai ni mwega. Yes. Ona ona itari kuo ni ngoretwo ndi ground muno. Niko. Ndirakimenya andu no marathina mbere kugira buroti. Na Masinga ri, Masinga ucio ni mugunda wa reke njuge ni mugunda wa Ngai. Yes. Na kwina andu mekuo maingirite makegwatira iria tugaga 3 by 3 get 1. Na nĩmaingĩte na njĩra njega mũno. Yes. Na nĩtũthiĩte ndĩreciria no nginya tũkorwo nĩtũkinyĩte 50%. Yes. Na no tũrahingũte just the other day. Kuo nĩtũthiĩte wega. So far so good. Oh yes. Yes. Na ndio gatwiri andu ati tukiaria uhoro wa Masinga, turaria uhoro wa project turaruguririe just the other day. One of the projects iria tugaga na Mr. Maina ni project iria add value na egocokerie na ihenya. Why? Tondu ino ni project erigainie kana hakuhi na Masinga Vocational Training Institute. Actually, Masinga Vocational Training Institute irigainie na Masinga Boys. Oiga oroima Masinga Boys ukaingira Masinga Vocational Training Institute. Now, vocational no ri tutiatigite nene hetio tukiendia hindi wengi. Na tha ici ni mongereire blocks nyingi muno. Uguo ni kuga kwina uingi wa ciana thiini wa cukuru ino na ingi ciguthie ciongereire. Na handu hothe wanona ciana ta ici ni hakoragwo no fatari munene wa nyumba. Look at places iria ciena kundu kwina ma university na ma college. Tari ungithie haha handu hegwitwo Kimbo, gwa Kairo, area ndihutikaga nyumba. Na andu ni makite nyumba cia ikara. Why? Tondu hena Zitec University na hena Dips College. Ukithie riri ya Juja ni ndio J Quat ikoragwo hana ugu. Ugiuka kahawa sukari na kahawa Wendani, ona kuona nyumba vacant ndikoragwo ri raithi ni ndu wa arutwo a KU. Tondu ni ndimenyaga thina wa arutwo ni ona ni ndio murutwo ndikara campus thiini ndaikara ganja. Ni twendete guikara nja muno ndika ni ndu wa freedom. Tondu ona wera wa high school ni ugakora freedom ucoka uge university ni hingirwo riu koguo ri area no ya Masinga ri ni undu wa vocational training ino ri kwina onyihu wa hostels. Koguo wana wagora project ino ito thie wake hostels. Na njiraga andu othe anytime urathi gwaka aka kindu kiega gukira andu aria mekou. Tondu arutwo nao mangiona kindu kiega ni mahotaga kugucania. Make sure kirio raka waka kindu kiega. Ona ni thwe ndiraka make sure ga ni da challenge mundu ucio ngi neighbor nginya ngaigua ta ikumomora. Because always do the best. Nigetha hindi ria watuika ati ni ukuongerera ngiri iguru woria yangi mararihia. Already wina kindu urahota kuonania githaka. Kuria kwina arimu na andu angi of course mashuhuri. No mende ringi kawingi kao kena ninge nyumba even much better. Koguo mundu ria wothe uragura na nikio turaigure Mr. Maino iga. Apart from mundu uragura buroti emwe igiri, nego kuongerera andu aria mekugura buroti 3 mundu ongerera emwe. Why? Tondu mundu wagura buroti 3 ongerera emwe ri aragia na nuthu. Nuthu eno ri angitua gwaka mwaka ucio ri ni mwaka kumuhe mbeca njega because that is enough space na hote kuhe students handu ha guikara, ni kuhota kumihe utheri enough space enough, na kundu ginya gwa kuoneka nguo na tondu ani arutwo ni marenda ginya kundu gwa kubask hoteli na maundu maria mangi. Koguo hindi mundu ucio tuika ni agura buroti 3 ongererwo emwe, mundu ucio ni agia na enough space. Na ndĩreciria as we speak twina VVIP ana turameta VVIP. So ikono wenda ku join VVIP ubatie gwika atia? Ubatie kugura buroti 3 ucigure i cash, na cash ino turametie na mieri 3 ugure buroti 3 tukuongerere ngima.
ndugiretio kugura buroti 2 kana 1 you still allowed ndugiretio kugura buroti 5 tondu no wongerere wewe mwana uge ni ukuongerera ingi 2 ta makawe mwitekeria gweka oguo koguo kirio gwika ni gutigirira ati ni wa capture all these details that akuhe because those are very important turugerio guo Masinga town ndire haraihu na hau actually is less than 10 minutes ukinya Masinga town could be on itige kinya hena Masinga Sky Lodge mukawa munene muno makiria ati ono gikoro umete na guku no renda guthie kuhuruka ucoke winoke rucio hena mukawa ungikoma ku no ri ne mukawa guthie wonde ngukurugirwo kinyeji kana kindu kingi borithi ya Masinga rio haha koguo kaeria gaka ni kaeria na toro uguo mugunda uyu ni urigiceirio ni andu we magiakite na magiakite micii miega koguo thitima igerete haha mai-ini ma Masinga dam social amenities iria wiguaga andu magikuria uhoro wigie cukuru uhoro wigie fara is accessible uhoro wigie borithi maina thitima na indo iria ingi ciothe andu mendaga njirani na ki ciothe ire mugunda-ini uyu ona no uge atiriri baruthi ni ndenda wakwa kwamba kurima gutiri mundu ukugirie ni wa uiriga you can do whatever you do ona taru estate ici tuikara ukora he mundu gakairigeire wega ni kurima arimaga taru hare njikaraga he mundu urimaga taru bebe arahandire na kimera kiu kuraurire mbura warora bebe ciake ukauga hi kabangia bite kurima bebe ona so rukiri ogwika broti ici ni cia 50 by 100 ni wetikirite kuya broti imwe igire woya ithatu kongererwo ngima whether ni uraka kana ndugwaka broti icio cigo ikara hau na kundu kuu no kurakura broti imwe redio 350 cash urihe na mieri 3 na installment 400 urihe na mieri 4 title deed eho ni inclusive thino wa bei iyo na itayari guti na hidden charges kana hidden cost yo nemwe koguo wona wagura no gweterera transfer na maundu macio mangi mothe makoro bakiriho Ukorocio the faru wa goto uguo niguo kuri yes na ati project ino turamihingurite just the other day yes na nituthiete wega na andu makamemukira na njira ria yagirire na undu ria ndacukire kumenya na andu ri ni ati broti ino turahena imwe ya free ri yes agandu makena ni mendete broti yo muno no ndarora ri ndiracoka ndirona atiriri ngi ndirametara broti no hena andu marametara iri in terms of cash makauga ni over $250,000 makimetara iri mbeca ni over $250,000 irio raheo cieta discount of course turari horo actually $250,000 is 250 exactly kwa he broti ngima ri that is 350 ri nitakuga atiriri ndiragurire broti ithatu kwa Maridad ndĩraheo discount ya 350,000 yes no ndumwe ndwĩnjĩra nĩ nyingĩ ũgetha formula ndĩragũra broti ĩtatũ ndĩraheo ĩmwe ndĩragũra broti ĩtatũ ndĩraheo discount ya 350,000 maũndũ mangĩ ona ndũngĩka ona ndiũĩ kana no ũmaigue thĩinĩ wa kambuni ingĩ tondũ kũheo broti ng'ima ta ĩyo rĩ ndigwĩciria nĩ kũndũ kũingĩ ũngĩheo no rĩu rĩ hena ũndũ ũmwe baruthi njugaga atĩ ithuĩ ta kambuni itũ ya Maridad rĩ ti faida tukorwo twendete muno tondu korwo ni faida ri no twendie broti cio goro na no twae nginya kuheana na gutiri mundu ugituria kiuria baitha no gya gutiri mundu ukuria kiuria tondu gutiri mundu atwire tukaheana no tondu kuheana ukorwo ngori-ini citu ri nikio twendaga gutuga andu aya Ngai ndimeraga turuta wira ta muhindi kabande ciringi mwe ndure ndimikenagirira gukira njikire bei nene njage aguri ndure na broti ciakwa kafahende ndiraria 10,000 gugatuka project yo ne yathira tugathie wengi ino ne yathira tugathie wengi gukira gutura ati wendagia broti matara tukana na ne ya 350 oikana yo mwaka mugima on ithuĩ andũ a Mũrang'a rĩ kana andũ ithuĩ arĩa turutaga biacara rĩ rimwe kaundu kau rĩ nĩ twenda muno goke na ihenya ukendia na ihenya ukehera gathwĩ ro cio ũngĩ koguo no njĩre andũ nĩ wega mũndũ agakorwo matu na agatake akoya kamweke karia konekana tondu gationekanaga hindi ciothe ona ngĩingĩra thĩinĩ wa kambuni ciria ndia mĩgũra ndagĩka ĩno gũtirĩ kambuni ũngĩthiĩ ũgũre broti ĩtatũ ĩkũhe discount ya 350,000 impossible no makorwo broti nĩ mekũhe 5,000 discount no kũheo discount ya 350,000 rĩ it is not a joke ũcio ti ũndũ mũhũthũ no nĩ tondũ rĩrĩ ũndũ ũcio twendaga andũ aitũ nĩ tũkamakenagia na magakenaga na no nyende mũno kwarĩria rĩrĩ andũ arĩa rĩngĩ matarĩ magũra na ithuĩ tondũ arĩa managũra na ithuĩ rĩ angĩo nĩ moĩ twaneka ũguo no he mũndũ mũgeni ũrenda kwambĩrĩria rita rĩa mbere na no ende higo tũ test
kana nä mate angägå icio ithatå rä ya kana nä tå kå muongerera kwä na andå makwa mahana å guo niä wacha ninunue ni jaribu nona må ndå ta å cio angäambia na haä no tio yate reke ngå ici ithatå nyone kana nä mongagä ra må ndå ä mwe aigä ra system-inä marä gauma kå u ndangä kauma tondå angä coka ariaraica atä haiya hii kitu nä aukweli na maå ndå maya mothe nderagä rwo rä nä makinyanä ra å kagå ra broti ithatå å kaheo discount ya 350,000 yes. So reke ndĩmũhe namba ya thimũ nĩgetha mũndũ angĩenda gwĩtia mabu thaa ici no etie. Namba ya thimũ nĩ 0798 008 ya Mr. Maina nĩ 0720-203-721 na tũiga wega atĩ deposit tikũgwetete deposit nĩ ciringi 100,000 naguo 100,000 only. Mũndũ ũragũra buroti ithatũ no nginya make sure ahigũra i cash na mĩeri ĩtatũ ũcio nĩguo gũqualify gũkorwo akĩheo buroti ĩyo ng'ima. Nĩtwanyitana na no wega ningĩ tũmwĩrage atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrendia buroti ici rĩ sometimes no tũkwĩre gũka wake hostels no wĩngĩ we ũrerirĩria gwaka kamũciĩ ka retire tondũ wa mbere kũrĩa nĩ kũndũ ũngĩakĩra mũciari rĩera rĩa kũrĩa nĩ rĩkoragwo rĩ accommodative especially kũrĩa aciari aya maikangĩtie tũmĩaka koguo no mwakĩre tũrĩndendaga kũndũ kwĩna ũrugarĩ mũingĩ kana kũndũ kwĩna heho nyingĩ rĩera rĩa kũrĩa nĩ rĩra balance koguo kũrĩa nĩ kũndũ ũngĩakĩra mũciari kamũciĩ ka retire na nĩ kũndũ accessible nĩ kũndũ ũngĩthiĩ at any given time na ũgathiĩ ũgakora mũciari ũrĩ o hau na ndĩrakena tondũ ona ũmwe wa arĩa maragũrire augire we arenda gwakĩra mũciari we ona ndaragũra wĩ wake no harĩa no nginya wandĩkwo no nĩ mũciari arenda gwakĩra and that is still okay tondũ irathimo ingĩ no nginya cikiume hau kũrĩ andũ mamonagĩra irathimo haraya mũno na irathimo nĩ cia mĩthemba mĩingĩ by the way ũguo we ũgũka gwakĩra mũciari we ũgũka gwaka hostels we ũgũka gwaka mũciĩ waku we ũkũrĩma ithuĩ tũtiramaka bata nĩ kũmenya atĩ nĩ ndaingĩra itũra rĩrĩ na nĩ itũra rani accommodate na maũndũ macio mothe because anytime ũngĩgwa handũ hena social amenities icio ciothe harakwĩra atĩrĩrĩ nĩ handũ harakũra tondũ maita maingĩ ũngĩgwa handũ hatirĩ thitima hatirĩ maĩ gũtirĩ kĩndũ ũrarirĩtie nakĩo ta cukuru no igua Masinga Boys ĩrigainie na Vocational Training Institute ĩno borithi irĩ hau taũni ndĩrĩ haraihu ĩrĩ o hau gatagatĩ ka indo ingĩ nyingĩ itangĩhota gũkĩgweta ciĩ hau. Those are the major social amenities. Koguo waingĩra haha wĩ sure atĩ tũindo tũu tuothe ũkoragwo ũgĩbatara ndũngĩtwaga. Namba cia thimũ njokera rĩngĩ nĩ 0798-008-008 kana 0720-203 721 na nigetha na mũndũ ũngĩbatara by the way ũngĩbatara kĩndũ gĩgwĩtwo mbica kana video kana mabu icio ciothe nĩ tũgũgũtũmĩra sawa sawa ndole Grace Nemaro Mr. Maina, do you normally take videos of those projects? Yes, of course we have them. We have those videos. Weko ni ukwenda igira namba-inĩ yakwa kana namba ya Mr. Maina mwĩtie video nigetha wĩrorere maũndũ macio mothe nginya wĩiganĩre. Koguo ona Goshen nĩ agũcokeria na Goshen nĩ ũbatiĩ kũgũra gaburoti gũkũ ona ũngĩaga twĩrĩ oya kamwe mũndũ witũ no wega kwĩgwatĩra gaburoti gũkũ Eunice Macharia na mũndũ gwĩtwo Karo na mahena mũndũ wetwo Edith Thu kina wamoni alitie gũkũ ego mũthĩ kweli ndamuona gũkũ Eurogo athekete mũno Joyce Paul na kina Sara na Lilian Wauge so kina Sani akaena birthday ira cio nĩ mũtongoria na ndĩrĩa ũtũrehera ũkĩrĩa ya tongoria August nĩ andũ a biacara ejirae ĩnĩ gũkoragwo na ũndũ ũcio wa atĩ andũ a January nĩ Tuesday nĩ gũkoragwo ũguo February ũguo nĩ kũndũ twa mũthemba ũcio nĩ we baruthi ndĩroria niĩ ndingĩmenya mũno ndiũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio
ona andå arä a mathomaga ciätagwo cia nyamå iria ciandäka bainä no ciåkaga kä-rä-inä no ciåkaga ngathäti-inä iria ciandäkagwo Gemini anga na andå na kå rä andå maciä kagia icio tũticioyaga tũnacio tutiacigå rä ithuä tå rä a kabere kä ndogo anyway rä u ngoguo ndä kä å ä no korwo hihi nä kå rä athomi nä megå gä twä ra tondå gå kä rä ona andå hagä rä maå ndå macio haha however å ngä thiä tarä u å ria andå arä a kå rå rä nä å koraga mena information io no rä u tå tingä hota kå menya kana ä yo yakä rä legit nä wä tä kä kwä mid na itarä bibilia na meithio nä gå kä rä a tå kiraga rä u kä ndå gä tarä bibilia tarä bibilia-inä tåä ngai akårathimä te ona mwana wa Januari no å tonge wa mwana wa Februari wa April no å tuä ke nginya president atä no tuä ke rindo na wä wa wenana kuma må thä barå cia å ndå å cio rä no å nyitana ngå ä yo nä ndanyita tigana ngathä ti iria ciandä kagwo baithä nyamå icio anga nä meheririe icio tigana cio nä bandä andå aingä matithomaga ngathä ti ona matiå kana irio ho kana itirä oho gatoe komenti å horo å cio mahoro å cio tienda kå haria ithuä reke tå tige gå komenti å thä igå rå å horo å cio andå hau gatirä na å ngai koguo rä okay. All right, so thank you so much koguo ko nä kwenda kå ingä ra kå rä a Masinga Destiny Gardens ũbatiĩ gũtwarĩria niĩ kana Mr. Maina na no wega akorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka VVIP wĩyarangie tondũ he handũ hegũkinya ndũngĩtuĩka VVIP tũtingĩhota gũkũnyitanĩria mburoti icio twendaga taguo wĩ VVIP rĩ mburoti icio ciaku ciothe tũcige handũ hamwe rĩu no ũkore ũragũra ithatũ no ĩrĩa tũngĩkuongerera ĩmwe ĩ haraihu rĩu handũ hoguo rĩ hĩkahĩka nĩgetha tũhote gũkũnyitithanĩria haha nĩgetha ũkĩjoin VVIP na ndũĩka VVIP unagora broti ithatũ cash ũrĩhe na mĩeri ĩtatũ nĩgetha wongererwo ĩmwe na deposit nĩ ciringi 100 mũndũ wa installment nĩ 400 ũrĩhe na mĩeri ĩna na deposit nĩ ciringi 100 title inclusive all social amenities ciekuo ũrĩa ũkwenda gwĩka na mũgũnda ũyũ we nĩ wagũtũitwo kwĩna maĩ na thitima so ona waka mũciĩ waku wa gũikara mambo yako iko sorted. Namba cia thimũ nĩ 0798008008 kana 0720203721 na tondũ no ũkorwo hihi mwaka ũyũ ndũrĩ ũragũra buroti na nĩ ũru mũno by the way tũkinyage April ndũrĩ ũragũra buroti na that first nĩ woigire tũhetwo nginya mĩgũnda kwaje ũmenye tũrũ nĩ tũhetwo rĩu o tora twerirwo atĩ arathima wĩra wa moko maitũ na ndũraiga biacara rĩu atũhete nginya kũrĩa tũgwaka na ndũragũra mũgũnda rĩu wĩmenyerere onokorwo no gaburoti kamwe riugaga he kanyamũ ngoragwo nako Masinga nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ wĩna buroti nĩ rĩu reke ngwĩre mĩaka ĩyo ya tene rĩ andũ aingĩ matiũĩ bata wa kũgũra buroti ũngĩiguire mũndũ agĩkwĩra atĩ ndĩna mũgũnda na gũkũ Malindi ndĩna mũgũnda Lamu hamũragwo karigwo atĩ mũndũ mamenyeire ku okay kai mũgũnda ũyũ wa bata nĩ taito niĩ ndĩronire taito Nairobi ndĩronire taito ndĩkĩtie university ndakĩmĩonagĩra ku rĩu koguo rĩ nĩ ũru mũno gũtuĩke kwanyu gũtũra mbara cia mĩgũnda no we ndũngĩhota kwĩgũrĩra gaburoti na tondũ kũndũ kwĩgũta banga witũ tũra igoti-inĩ so nĩ ũru mũno gũtũra mbara cia mĩgũnda kwanyu no we ndũngĩhota kwĩgũrĩra by the way banga ũcio nĩ ũndura twendete mũno no we ndĩgotire mũcokerie XBTC by the way cikuwa no we ndĩgotire mũcokerie banga ũcio ũtware ku ndauo nĩ meka atĩ na banga ũcio ũtũra kĩrĩa maratathi marĩa makuagwo nĩ DCI maingĩ ũkarigwo karĩ evidence iyo marogota nyingĩ ũguo nĩ atĩ makana kuuga atĩ no wende banga ũcokio banga igoti-inĩ atĩrĩrĩ banga ũtakĩrĩ na maheti mangĩanyitire ũrĩa warĩ naguo
mauti ya hau we tigana cia banga ngwĩria atiriri hena ũndũ ndeciria hakiri ciakwa nĩ ndona kĩrĩa tũmaone ta tũtereganĩte by the way nĩ tondũ Monday last day tũtionanire then Monday kwarĩ thigũkũ tũtiathire site nĩ tũngĩonanire nĩ ndagĩrĩire kama marĩrĩ tũroranĩrwo ha by the way rũciũ twĩ site exactly rũciũ nĩ Friday by the way nĩ tũgathiĩ compensate Monday yes koguo rũciũ we ũrokoragia kana nĩ kũrĩ mbicarĩ ũgatwara nginya twĩ ground iyo yenyewe tiga mbica rĩu ona ũngĩkacagũra broti rũciũ uge twĩkĩre igo harĩa tũgakorwo tũrũgamĩte bacon-inĩ yaku tũgakũhũra mbica tũgũtũmĩre by the way na nginya cio magũrĩte rĩ nĩ he mũndũ ndagwĩtĩkia na kuona of course no uge atĩrĩ niĩ ndĩrenda mũgathiĩ mũhũre bacon ya broti namba yakwa mũndũmĩre wĩra ũcio nĩ ngaũruta na ngoro ĩmwe ĩwe ũkorwo watũmĩrwo bacon ngamĩhũra mbica ngũtũmĩre na nginya we ũrenda gũkagũra rĩ no ũgũre na uge ngũtũmĩre bacon na ngũikĩrie mbica-inĩ wone kĩrũgamĩte harĩa rĩ yes very good mũthenya wa rũciũ koguo rũciũ tũgakorwo live nĩgetha twĩ kũrĩa mũgũnda-inĩ na we ũgũbatara okay ngugaga atĩrĩrĩ in simple terms tokorwo kwanyu gũtũra mbara cia mĩgũnda na ndũrĩ wahota kwĩnyitĩra gatĩri nĩ wega tondũ bara icio ni nyona tha ciumanaga na rĩrĩ kũhũĩra gatĩri kanini ko tangĩũka we ũguo ta rĩu he amwe itũ twĩtĩkĩtie niĩ to nginya ngaĩrwo gwitũ reke niĩ ngũre na gũkũ njake na gũkũ to nginya ngaĩrwo handũ koguo rĩ ona ĩgo kwanyu kuona rio mĩgambo bunjaga mĩgambo na kuona atĩ we no wĩke na nĩ ũrahota kwĩgũrĩra na tũtĩri ici ndũkĩna goro rĩ ndũyoere ona korwo nĩ kamwe na wana waruta deposit by the way icio ingĩ ona ndũmenyaga ũrĩa icokaga kuonekana deposit iyo no hau nĩ hakorwo na bata mũno makĩria hau nĩho nĩ kwambia wambia so gũkũ ũngĩ nĩ go flow rĩu twagĩka ũguo maũndũ macio makorwo me mega tiga korwo ndĩkĩrĩa mũno rĩ no tũkĩha mũthenya ũmwe twĩre andũ aya ũhoro wa hinya wa kwambĩrĩria by the way nĩ ma tondũ andũ aingĩ nĩ ndĩramenya kĩrĩa kĩmagiaga nĩ hinya ũcio wa kwambĩrĩria to mũgũnda peke yake andũ aingĩ matũrĩte harĩa matũrĩte nĩ ũndũ wa kaguoya ga kwambĩrĩria ĩngĩambĩrĩria njae kũrĩkia ĩngĩambĩrĩria ngũhe nake maremetwo nginya nĩ kwambĩrĩria ihiko nĩ guoya ndĩraingĩra thĩinĩ gĩkamũrema ĩngĩingĩra ndigũ ĩngĩingĩra ciana inya ngĩgĩre na irobi mũbangĩre cũ ũhoro ũcio no gũtũma tũrĩuga ũguo ũcio no bata mũno ema wa ndio nĩ wega eke atĩ kana rĩrĩ niĩ ndĩ mũbiacara no makorwo nĩ take serious hĩndĩ ĩmwe rĩ kaba nyongera ithaa rĩmwe rĩa mũtungatĩri o mũthenya ũmwe na tũmere atĩrĩrĩ mũthenya fulani kaguoya kau nĩko mũtungatĩri akĩaria ũhoro wake nĩgetha mamenye kĩrĩa gĩtũmaga indo itũra ibohaga andũ angĩ no ko mangĩathire kũndũ kũraihu mũno ndagũrwo tondũ wa rĩrĩ na nĩ ngũkwĩra ũguo he mũthuri mũrata wakwa watũraga njĩraga atĩrĩrĩ aga gwĩka ũhiki tondũ rĩrĩ ona mbeca ũhiki ndarĩ ndatwara ndĩmũmwagĩre ngamwĩra atĩrĩ nona mũthenya ũrĩa ũkenda ngoro yaku ĩgatwo nĩ itua rĩa gwĩka ũhiki wathiĩ kwĩ mũtungatĩri akũhe mũthenya rĩ ũgoka ũnjĩre ahũrĩ thimũ akĩnjĩra nĩ ndaheo nĩ mũthenya fulani ngĩmwĩra ĩtang'ania nange tũrĩ andũ atatũ na ũhiki wake wathakarire biũ twarĩkĩra ngĩmũria atĩrĩrĩ nĩkĩ wetigagĩra niĩ ndarigwo mbeca icio ngaruta kwĩ kaguoya kau nĩko gatũmaga mũndũ atũre harĩa ũguo andũ aingĩ maremetwo nĩ gũthiĩ thabarĩ ndaya nĩ kũremwo nĩ kwambia ũkũringana he handũ twambirie rĩu niĩ taniĩ rĩ rĩu niĩ ngoragwo ndĩ ũira mũiganu wa kwambĩrĩria ũndũ atĩ nĩ nyambagĩrĩria ũndũ Ngai akoerera nĩ nyambagĩrĩria ũndũ Ngai akoerera niĩ ndĩ ũira mũiganu no ngũrutĩre ũira koguo andũ arĩa meguoya please andũ arĩa twĩ haha tũtirĩ guoya ithuĩ na ndũngĩtuĩka nĩ ũtwĩroragĩra tũtirĩ guoya no we wĩna guoya wa kwambia please eheria guoya mũndũ Iran ĩngĩrehanĩra thĩna biũ na US na nĩguo tũikĩirio kĩrĩa gũkũ na tũtirĩ na nyamũ nyingĩ cia intercept tũingatwa gũkũ na muone kũrĩa ithuĩ tũtiwakaga ũguo we ambia we kũu kũngĩ rĩu tigĩra Ngai kwanja he mũndũ ona gũtirĩ mũndũ he thirĩ ti mũndũ ta thirĩ nginya president akĩrĩ thirĩ tũngĩrakana no kuongerera arongerera nginya wa bũrũri niĩ roho ũcio wa niĩ barũthire ke ngwĩre niĩ mũndũ wothe wĩ guoya niĩ tũtirĩ ndũgũ niĩ mũndũ wĩ guoya tũtirĩ ndũgũ tondũ ekwa kwambĩrĩria ũndũ
na tareke ngukiro ndu gura baruthi no betige ku investigate cia kuigana umuthi uyu no mieri iri githira ono cio ndu wakona cio no nguri urekira mbeca icio ri ona mwenyewe ndui no hindi ya gathi nyendie buroti yakwa milioni 100 ona ari we no gakorwo wa mbere wakuga njikaga wona ngitwara mutoka mwega ngikara kundu kwega no we guya niwe wakuingire wakwambiririo uria ndiragwika na rĩngĩ hinya rĩa nginya tũteng'eraga Nairobi rĩ rĩhĩngĩcaga andũ a gĩcagi aroka na ngari nene atia karĩ kĩithuĩ tũtekaga no kumbe we rĩ wathire ũgĩthoma maũndũ makwa kwaga kũremwo nĩ kwambia ukihota kwambia tondu menye we gĩcagi wĩire mithia ĩtahote no baruthi reke ngwĩre hena ũndũ ũngĩ nona guoya ũcio nona hinya ũcio wa kwambĩrĩria to kwambĩrĩria na kwambia na Ngai to kwambĩrĩria na kwambia na Ngai ndikwĩrire ngwaire ona tarĩire ũrĩ narĩo ndi point no irathi ciĩkĩte atĩ ũyũ nĩ ũtamenyaga rĩrĩ kĩrĩa gĩthĩ-inĩ gĩa wakwa ahota gũkĩrutaga kahora tondũ nake no kĩmũteithie onake nake ona mũteithia nĩ ũyũ ũguo onaga tuo mĩgũnda no kĩrĩa gĩthĩ-inĩ wakwa nĩ ũremagwo nĩ kũruta twĩna Regina tũgũkira ũguo aca Regina ũcio nake nĩ ũira ũngĩ Regina ũmenye nake nyehere guoya nĩ wamũthirire atũire na guoya na we ũyũ nĩ ũmwe mũndũ ũngiuga exactly yes wakwambia no mũtungatĩri ũcio Regina rĩ waigua kiugo kĩrĩa ndauga kwambia na Ngai rĩ atĩ ona angĩenda kũgũra mũgũnda na mbeca rĩ nĩ atũmagĩra baba wao kanyamũ kanini kamwe gaka nĩ gacunjĩ ga 10 ambe ũtware kanitha-inĩ gaka ici ingĩ ndĩhage mũgũnda koguo nĩ kwambia na Ngai wamenya thiri ĩyo ndũgatũragwo na baba amũrutĩire wĩra ndarĩ ya gũtũma icunjĩ ga 10 yes ndarĩ ya miss ũcio nĩ ũmwe wa andũ arĩa tũngiuga mena nginya aciari arathime ũguo mũciari agũkũrutĩra wĩira ti aciari ingĩ marutagĩra ciana ciao wĩira kwa mũciari agũkũrutĩra wĩira rĩ nĩma nĩ wĩkaga ũguo rĩu koguo no wega gũkĩmenya hinya ũcio wa kwambia andũ aingĩ nĩ makwamĩte mũno maũndũ maingĩ ũgakoragwo Ngai nĩ akũhete mũgũnda no ndũngĩhota kũũclaim tondũ wĩ guoya mũingĩ mũno Ngai nĩ akũhete biacara no kũmĩambia reke nguire ũrona ũrĩa ũngĩhinga no sometimes nĩ wega baruthi rĩ reke njĩre andũ aya ũndũ ũmwe nĩ he mũndũ ũtũraga na buroti handũ very prime kana nyendaga gwaka mũciĩ kana gwakĩra mamu wao kana gwaka no etagĩrĩra milioni 5 cinyitanĩte akambia gwaka brother my sister ũikara mĩaka 10 mĩaka 20 utarona milioni 5 nyitanĩte very true nona ũngĩeheria guoya uiteroria maigana emwe na muthanga na kagoto na wete bundi ambĩrĩria hau ũguo Ngai nĩaga take over na nyũmba yaku nĩ ĩkarĩka true good namba cia thimũ we ũkwenda mabu video mbica 0798008008 kana 0720203721 Mr. Maina nĩ arutire ngiri 15 ngiri 20 nĩkĩ twendi roka mbere ya 15 kwenda kũnyongera ithano nĩ ndĩhokete mũgambo wa mbere mũno gũkĩra mĩgambo ĩno ĩngĩ nĩ twathomithirie ũhoro wa mũgambo wa mbere iguo nĩ ndĩraririkana the rule of first mention na nĩ twĩcokera gĩthomo kĩu nĩgetha andũ manyite the rule of first mention rĩu ingĩgweta kĩndũ mbere njoke nyambie kũhana ta ndĩrambia kugo nyona na ndĩrehĩngĩca rĩu Mr. Maina nĩ arutire ngiri 15 twatigia ngiri 24 na 142 ndirenda gũfundraise mbeca icio na hanini nĩ njũĩ kwĩna andũ me haha mangĩruta ngiri icio 24 na 142 no irutwo nĩ mũndũ ũmwe erĩ kana atatũ arĩa moĩ ũhoro wa grace ya kũrĩkia na nĩkĩo itarenda gũtinda ngĩci 0718 44 33 33 0718 44 33 33 iyo niyo namba ĩrĩa twaheana twatigie ngiri 24 na 142 we ũyũ ũhoro wa grace ya kũrĩkia ndatgũtigĩra ũrĩkie kĩu twatigia hau nĩngugĩte nĩtũgũbatara itanda igĩrĩ cia 4x6 double deckers kĩmwe nĩ ngiri 11 igĩrĩ nĩ ngiri 22 koguo we ũkwenda kũheana gĩtanda no ũke inbox uge barothi nĩ ngũrũgamĩrĩra itanda icio ciarĩ kana kĩmwe mattress nĩ 5 irendekana mattress imwe nĩ ngiri 3 na 500 ũngĩgwo kũgũra ciothe 5 kana mattress imwe nĩ ũkuga inbox ite nĩ igĩrĩ 3 sita kĩmwe nĩ ngiri 10 igĩrĩ nĩ ngiri 20 duvet nĩ ngiri igĩrĩ irabatara duvet 3 koguo nĩ ngiri 3 coffee table
nĩ ngiri 8 na nĩ coffee table 2 irabatarania kũguo ĩmwe nĩ ngiri 4 information iyo nona wĩ nayo ũguo ona ndirabatara kuongerera anything producer he video gũthaka twarĩkia iyo nĩyo ya kũhinga project iyo the next thing twakorwo tũkĩaria nĩ gũthiĩ kũmĩhingũra. God bless you so much, bye bye. Na mbere ũkũhũthĩra gũtũma nĩ 0718 44 33 33 ndagũciba Dres deliberate to nĩ njũĩ hena andũ itekwenda kũhingĩrĩria ndĩmahe kamweke kau no korwo hihi nĩ mũndũ ũtararutĩte kana mũndũ waigua no korwo nĩ ndarutire nĩngwenda grace ya kwambia na grace ya kũrĩkia tondũ marambĩrĩria mĩako makaremwo nĩ kũrĩkia wĩkorwo nĩ wambĩrie na ithuĩ rĩkia na ithuĩ nĩgetha wambie nyũmba ũkera Ngai ndirikana nĩ ndarĩkithirie nyũmba ya ciana citangĩahotire gwakĩrwo cikĩrĩkĩrio nyũmba yao nĩ ndaparticipatire ona ĩno yakwa nĩ kũrĩka ũkamũririkanagia. God bless you so much, bye bye. Farodhi TV, wega umagana muciĩ. Murali njĩtagwo Farodhi wa thayũ and of course ndĩ mũkũrũ-inĩ kwa mũthuri wĩtagwo Gacobe na ndarehirwo nĩ madamu hawe wĩtagwo Magisoni kũndũ gũkũ na nĩ story ngwĩciria mũkinyĩire nake akĩona nĩ wega nginyĩrie nĩgetha tũingĩre gĩikaro gĩkĩ nĩ twekire story na tũkĩona arĩ wega kũmeheria thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ wĩ haha tondũ mũciĩ ũyũ kana mũthuri mwene gũkũ mũciĩ warĩ wa mamu wao na rĩu mũthuri ũyũ nahikania aikaririo gũkũ na ciana ciake ciothe and of course tũkĩririkania atĩ tũgote tũkiuga atĩ kwĩna ciana ithathatũ ciĩna wathe na nĩcio ciatũmire tuone arĩ wega gũkorwo tũgĩakĩra andũ aya koguo kũmeheria haha this is a very serious transition na kũrĩ andũ arĩa mahũthĩkĩte gũkorwo tũkĩmeheria thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ na no nyende producer problem maybe no gĩũke thiũrũrũke nĩgetha mone kĩrĩa tũraria ũhoro wakĩo no capture hau ũngĩrora gũkũ na ũririkane mũciĩ ti wao ũyũ nĩ wa mami wao na nĩguo arahũthĩra nginyagia ũmũthĩ ũyũ so tũkĩona arĩ wega kũmeheria gũkũ mũndũ ndenda gũikara mũciĩ wa mami wao hĩndĩ atuĩka atĩ nĩ agũrana na rĩu koguo tũgĩgĩtua itua twĩna magi and of course na arĩa angĩ othe makĩrehire ũndũ ũyũ tumweherie kana tumeherie gĩikaro-inĩ gĩkĩ and that is why ndĩrenda gũtwara kũrĩa rĩu tũrakire na nĩ kũrĩkia tũrarĩkia right now tũrari ũguo nĩ rangi kũrahakwo magĩrĩenda nguonie wĩra rĩrĩ wĩra ũrĩa tũrutĩte nĩgetha ũkĩona nĩtũgeretie biũ so come with me nĩgetha ngĩkuonie na gĩikaro nĩkĩo gĩkĩ ngĩcũthĩrĩria wega mwĩrori nĩ ũkuona nĩ mũciĩ mũthaka na ũngĩrora haha nĩ ũkuona dimension ici nĩ ndaihu tondũ hena mũciĩ hena kũrĩa aciari marĩkomaga hena sitting room na hena kwa imwana na ĩgacoka ũngĩrora kapati kareke harĩa nja kapati kau nĩko ka bedroom ga aciari hagoka sitting room nyũmba ya imwana na nyũmba ĩno ngĩcoka ningĩ tũthiĩ na mbere nĩ ũkuona ina ka extension gathiĩte ũguo nĩ kũrĩa airĩtu marĩkomaga na tũrĩga airĩtu na nĩ airĩtu makĩrĩ na ciana so it's a very spacious room marĩhotaga gũikara na ndĩkĩhũthĩrĩte atĩ mbeca nyingĩ by the way kũ mũndũ ũngĩenda gwaka nyũmba ta ĩno akĩrĩ mũciari akĩrĩ mũrũwe ngwĩciria no ahote gũtũ consult ngatũ tũmwĩre mbeca tũrahũthĩrire so twambĩrĩrie na nyũmba ĩno ya mbere mũrango ti mũhake rangi ndakwĩra nĩ process ya rangi ĩrathiĩ na mbere na koguo mũrango nĩ ũkorwo ũkĩhakwo rangi wega nĩ ngũkuonia kũrĩa kũrahakwo rangi thaa ici so tuingie hapa so kono uririkane mbica cia mbere iria tuonanirie kuria anake makomaga riu haha marĩkomaga handũ matangiurĩrwo handũ matangĩigua heho handũ hekũigua itanda njega na maica mao makorwo me mega so tuthiĩ next gũkũ nĩ kwa imwana gũkũ nakuo nĩ sitting room ĩno nĩ rangi ĩrahakwo dirisha tũtiatigĩte injĩkĩre mĩrango tũtiatigĩte ĩmĩkĩre dirisha nginya icicio nĩ njĩkĩre mũndũ icicio nĩ gũtũhe aratũheire aratũhe na aratwĩkĩrĩra ũngĩrora kwĩna thitima ũngĩrora haha nĩ ũkuona kwĩna thitima wa thitima aratũheire equipment ciothe kana resources cia gwĩkĩra thitima na aracoka aratwĩkĩrĩra and we really appreciate mũndũ ũcio ũrekire ũguo Ngai witũ amũrathime mũno makĩria na no tũthiĩte ĩno nĩ sitting room yahakwo rangi ũkoĩ kĩndũ gĩthaka mũno na bundi ũyũ nĩwe ũrutĩte wĩra ũcio wothe na tondũ ũraigua ũrutĩte wĩra ũcio wothe tũtirĩ tũramũrĩha
actually mbeca ciake nĩcio itigarĩte, and we really appreciate food ũyũ arehirwo nĩ Magiconi tondũ harĩ mũciĩ ũngĩ makĩte na gũkũ Nyĩrĩ o gũkũ mũkũrũ-inĩ actually, koguo tũkamũcokeria ngatho nĩ anyitĩte itemi inene mũno makĩria na Ngai witũ akĩmũrathime. Haya, kwĩna rumu ya aciari. Haya, koko nakuo nĩkuo aciari marĩkomaga, maiga gĩtanda haha na nĩ rumu ĩkĩrĩ thaka mũno mũno makĩria, koguo dirisha ĩ haha, gũtirĩ kũingĩria heho, gũtirĩ mbura, mambo inakuwa hiyo. So tuthiĩ kũrĩ ici nĩ rangi cigĩtwo hau iria irahakwo gũkũ. Then we have the final room ya kũrĩa airĩtu marĩkomaga. Ngwĩciria ũngĩrora nĩ ũkuona thitima nĩ njĩkĩre na nĩ irakana. Gũkũ nĩkuo aciari airĩtu marĩikaraga kana marĩkomaga. Nĩ kũndũ nginya ũngĩtinda mũthenya mũgima bila pressure tondũ gũtikĩrĩ heho araingĩra, gũtingiura na gũkĩrĩ na rĩingĩrĩro rĩa rĩara, koguo hatirĩ handũ marakĩmanĩrĩra. So tume gũkũ, ĩyo nĩ nyũmba yothe, twĩna corridor. Ũngĩrora main door ĩ hau, and then there is a corridor after room ya aciari, corridor yumĩte na gũkũ. Corridor ĩno ĩcomokeire haha ĩkaingĩra riko. Tũramakĩire riko rĩna ka dignity, tondũ ũngĩrora riko rĩrĩa ndakuonia harĩa mbere nĩ riko we rĩtahana riko. So rĩu marĩikaraga kana marĩrugagĩra gũkũ, na marĩkia kũruga na kwĩ mũndũ ũngĩ andumaya riko rĩrĩ nginya ũrie niĩ barothi ndĩrenda ngomage riko ta rĩrĩ, tondũ rĩngĩ matirĩ mona riko ithaka ta rĩrĩ. Gũkũ no ũkome by the way, andũ aingĩ no menda kanyũmba ta gaka ga gũkomaga, na ndũkariganĩrwo hena thitoo ĩhana riko rĩrĩ takĩ hau kana hatihakĩre bulb. Thitoo nayo ũiyaia wakwa nĩnjũĩ mũtingĩmĩona wega, ĩhana nyũmba ya mũndũ, koguo mũgeni angĩũka ndikuga akĩigua thitoo ĩ, no nĩ handũ hega haha no haha riko, na gũkũ nĩ marĩigaga itangi rĩa maĩ, kĩndũ gĩothe nĩ gathitoo we ka riko, and we really appreciate tondũ mũrutĩire na njĩra nene. Rĩu tũthiĩ next, nĩ tũramakĩire cioro na ngwĩciria nĩ ũrona cioro irĩ haha gagĩkorwo kwĩ mũndũ. Ĩno nĩ bafu, gũkũ nĩkuo marĩthambagĩra. Ndiũĩ marethambagĩra kũ tene tondũ ndirĩ ndona bafu gũkũ. Haya, hena kĩoro kĩega mũno mũno makĩria, kĩoro gĩa gĩcagi. Andũ aingĩ matihotete kũgĩa kĩoro ta gĩkĩ. Most probably ona gwitũ mũciĩ ingĩciria wega ndĩrona tarĩ gĩa ikũnia. Koguo andũ aingĩ nĩ mandumaya kũgĩa na kĩoro ta gĩkĩ. Lakini poleni, endeleni kuadmire. Aya nĩ magĩa oro ũguo tũhũ nĩ ũndũ wa Ngai kũmaiguĩra tha. So thank you so much. Na nĩ kĩndũ nginya mangĩhinga gĩtigatirĩ gĩtagatagwo nĩ jirani. Rĩu rĩ tũtirakiuga jirani matigoke kĩoro. Ũngĩrora dirisha ici cia cuma, dirisha thaka mũno, na mũrango ũyũ wa cuma, mũrango ũyũ by the way he gĩtanga kĩmwe gĩkoragwo gũkũ gĩkĩrĩte nguo cia blue, gĩkana nĩ kauda. He gĩtanga kĩratũhire mũrango ũyũ, tũtiecirĩtie ũhoro wa mũrango ũcio, gĩtanga kĩu ndagĩtigana haha, mũndũ wĩna indo ciake. Nĩ gũkuo nĩ gĩtanga kĩu kĩhorerete ha, gĩtirĩ maũndũ maingĩ, na nĩ gĩ-participate thĩinĩ wa mwaka ũyũ na njĩra nene mũno makĩria. Kĩ haha kĩhurũkĩte gĩtanga kĩu, gĩtirĩ maũndũ maingĩ. Ngwĩciria nĩ wakĩona wega mũno makĩria. So thank you so much nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wanyu. Nĩ njũĩ kwĩna ka balance gatigarĩte nĩ ũndũ wa food. I think around 41,000 or so, na indo ici ingĩ ciothe ndigũciĩkĩrwo tũtarĩhĩte, koguo no tũkwĩhoe we ũtatũmĩte kanyamũ gaku tũrorete kũhingũra. Actually rĩũka rĩngĩ gũkũ Magi ndĩroka kũhingũra. Koguo tũtiroka rĩngĩ atĩ ũndũ ũngĩ, tũroka kũhingũra tondũ nĩ mbeca icio ciothe nĩ ikũigana, na Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wanyu. Hena maiki nyuma na ndiĩ kũrĩa thire nĩ hĩyo nĩgetha magiarie kiugo, mũthuri arie kiugo tũrĩkĩrĩrie. Mũthuri ũgwĩtwo Bwana Gacobeoka. O mũndũ ndagĩka igĩrĩ tondũ ndiĩ na mahinda maingĩ. Magi uga kanyamũ, uga kaũndũ. Nĩ wa mbere no ngũcokeirie ngatho mũno tondũ ndagwĩta from day one. Yes. Ndwanjonorire. Na nĩ wagĩũkire na tũgĩka video. Yes. Na njĩre mũndũ wothe ũrutĩte igana rĩake 50 yake, ngiri yake, Ngai wa moya mũrathime. Yes.
na wa mbere nĩ kũhũthĩra platform yaku nĩgetha family ĩno ĩteithĩke. Nĩguo. Ngwĩre Ngai wa muoyo arokũrathima. Amen. Na kũiga matukũ maingĩ. Mere wĩtagwo atĩa nginya social media nĩgetha njĩtagwo Magisoni wa gũkũ Mũkũrũ-inĩ, na no ngwĩre kaũndũ kangĩ Barothi. Yes. Ngoro ĩyo yaku ya ũmũndũ ndũkanoge nĩ gwĩka wega. Thank you. Tondũ korwo nĩ wanogire haha tũrĩte o tũngĩrĩ. Yes. Family ĩno tũtingĩamĩcenjeria mũtũrĩre. Thank you. Rathimo. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ndutaga wĩra wa siasa. Wa siasa. Ni ablogaga kidogo na thĩinĩ wa blogging yake nĩguo ahotire kũnyitikana tondũ reke inde mwĩre ndĩmahũthagia bloggers but blogging yake nĩyo yatũma andũ aya makĩrwo tondũ mũndũ ũrĩa wokire akĩ-identify ahũrĩire Magi nake Magi akĩona hena andũ aine na agĩtũhũrĩra. So we really appreciate your job. Nĩ koguo mũndũ nginya wĩ hau online rĩ ahũthĩre account yake wega na ũrata wa mũndũ tikuonaga mũndũ agĩthiĩ harĩa ũkambĩrĩria haro tondũ korwo Barothi nĩ tũrĩ ũthũ nawe haha ndũngĩokire. Na ũmenye tũtiranĩte maita maingĩ nĩ mamenye before njũkĩte gũkũ twaragio na thimũ. Twaragio na actually akorwo nĩ tuonanĩte no ngari mwe. Twatũraga ũrata wa thimũ. Tuwaine social media nowhere else. Yes. So na ũndũ ũcio nĩ ũratũmire maũndũ maya mekĩke. So thank you so much. Asante. Baba itu uga kaũndũ na ihenya. Niĩ no gũcokia thengio na kuga ũndũ ũyũ nĩ kĩama kĩa Ngai kĩringe tondũ ndionete gũkinya hau gũkinyĩte na ningĩ coketie ngatho nĩ nyumũrutĩte indo cianyu nĩgetha tũhote gwakĩrwo na mũgĩthiĩ ona mbere gũkĩruta mbeca nĩ ũndũ wa tũthirĩ tũu tũtigaru tũrĩte. Thank you. Thank you very much. Asante sana. Very good. Gĩtanga gĩkĩ rĩ gĩtanga gĩtanga tondũ mũndũ ũkĩrĩ na indo ciake na no akĩona akĩrĩte kaunda nĩ twĩgekagĩrwo nĩa aria mũrĩaga inyuothe nĩ ngatho mũno ngũcokia nĩ ũndũ wa Barothi gwĩtĩkĩra mwito ũcio etirwo nĩ Magisoni na ona itarĩtie mũndũ ũrĩa wambĩrĩirie ũndũ ũyũ tondũ arĩ hana nĩ mũtumia wakwa no ndĩmũhe bathi yake ũmũthĩ nake arie atwĩre kĩrĩa onete mũciĩ ũyũ nĩguo atwĩte gũtirĩ ũndũ ũngĩ ingiuga. Very good. Ũcio nĩ arĩkia mũtumia wake reke arie nake tũmũhe ndagĩka ĩmwe. Mathani agocwo. Amen. Tagwo Mirika wa Njirũ wa mũthuri ũgwĩtwo Dickson Maina kahonoka na ngenda Jesu. Nĩ njuge nĩ Ngai ũringaga kĩama tondũ niĩ mbere ĩyo nĩ ndonete mũciĩ na ngoka na gĩkundi na irio indo cia irio no ndionete ũndũ ũngĩ ũngĩbatarania no ndithemba ngĩtwo nĩ ũndũ wa kamwana kagimaraga ka mũirĩtu wa gũkũ tũikarĩte harĩa njerea ndairaga karathiĩ grade 10 ngĩkera kĩrĩa gakaga kagũrĩrwo indo ciothe rĩ gagoka kanjĩre mũtumia ũrĩa wagatungataga kũrĩa kagimarĩire rĩ akĩnjĩra gatirathiĩ grade 10 no nyũmba ĩno yakwa ndĩrĩ thitima na ndĩrĩ metha na nĩ karabatara gũthoma koguo wĩke ũndũ ũcio nyina irura manjĩtaga nyina irura by the way akĩnjĩra wĩke ũndũ ũcio Ngai agĩkũhotithia kenjuga niĩ ndanyitire ũndũ ũcio na ngiuga ona ngwandithie mbeca nĩ ngwarĩria mũthuri wakwa na ciana ciakwa tondũ ndaigua thitima nĩ ndahahũkire nĩ kwĩra thitima irega mbeca nyingĩ wĩkĩra no Ngai nĩ mwega ndahotire gwĩkĩra ndire mũndũ nderire atĩ nĩ gwĩkĩra mbeca cia kahũa ikiuma na ngĩra mũthee niĩ mbeca cia kahũa gwĩkĩrĩra mwana wa ngui thitima tondũ ndirarĩ kuona ndĩrerwo kũhana na metha ya gũthomera na ngĩka ũndũ ũcio rĩu ũndũ ũcio mũthee nĩ aũnyitire na hinya mũno tondũ anjũragia karĩ kĩ wonaga kũu gwa Gacobe karĩ kĩ wonaga kwa hĩto tondũ ũtindaga ũkĩnjĩra ũhoro wa kwa hĩto ngĩmwĩra mũthenya ũgathiĩ mũthenya ũmwe wone ũguo nyonaga Ngai agũteithia mũthenya ũmwe ũthiĩ wone ũguo nyonaga tondũ ti kwega na Ngai nĩ agĩkinyirie ihinda rĩu ya kamwana kau tondũ nĩko gatemire njĩra ĩyo na Ngai arathime arĩa othe mekĩte kaũndũ kau na mũthiĩ na mbere na gũtungata. Thank you so much. Mũrathime mũthuri waku na mwĩke wega. Asanteni sana. Good. Maitũ ugoka ũndũ ndagĩka ĩmwe. Niĩ nĩ ndamũgeithia andũ a Kameme ka Barothi njuge niĩ no kũhoya hoyaga ngauga Ngai wa muoyo amuonekanire inyuĩ mũngĩheo ũhoro na mwamũkĩre mũndũ na nĩ mũnyamũkĩrĩte niĩ ndiarĩ no ndũngĩ ndatigĩtie o kũmaheaga irio marĩa mahũna mũndũ harĩa gũthiĩ akome tu okĩra Ngai no mwega niĩ ngamahe kĩrĩa ndona no ũhoro ũyũ wokire na Magi na mũthuri ũcio ũmũkũigua gĩtwo Dickson Maina na tũtiarĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩa ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ ithuĩ tũikaraga o ũguo twetereire Barothi oke
atwire uria tukwenda njoke ndimwire ati Ngai wa moyo aramurathima makiria andu aria ariirie mokire nginya na mutu magioka na maguta ni no tunyeni ndiracaragia na gitunguru ngakarangira andu acio mararutaga wira uyu wa nyumba ino ni ndi undu nditangite na ko ni nderagwo nditange ndina wira Ngai ndiuka ndingionire irio icio Thank you so much. Rino jugire Ngai wa moyo arathia kimona magiria mihaka. Okay. Amen. Riu ri turikie nigetha magina ni guka tondu ni ndarika nderi tuhoro wa itanda tumenye kana nyumba ni yakirika tutigetie ngiri 41 please kugwe kohe kanyamu ngiongerera 0718 443333 hau neho gwikira turikie horo uyu magiuka itanda ndirikana tu wanjirite atia itanda ri guku ni itanda inya double decker igire na kimwe singo koguo icio ni itanda ithano iri itanda ithano ri itire na beddings na ntuona ntukuongerera itanda tondu family nona ni nene koguo turabatara itanda cigana itanda ta inyanya uguo kori double decker imwe double decker ni igire tutabatara double decker igire acio tugite turabatara double decker igire aga kindu kingi ndina double decker ire ciguku ni igire na kingi kimwe extra koguo no tubatara ingi ta ithatu double decker ingi ithatu double decker ta igire kana itanda single koguo double decker igire double decker igire very good koguo no tubatara double decker igire na beddings ko wi hau na no uhote kwirutira indo icio si ufanya hivyo tafadhali tuweke maundu macio nigetha nyumba ko endeku na mat nicio icio beddings mattress mashuka and so forth ni muramenya indo icio koguo ko wina cio 0718 443333 twire nigetha turiki horo cio so tukurekeria hau thank you muno Magi thank you muno Bwana Dickson thank you muno Bwana Gashofe na maito witu haha na aria angi othe mata participate asanteni sana ni undu wa wiruteri wanyu bye bye god bless you